Ukorwo tugikwariria na njira njega na no ukorwo gitumira ndumiri nguhi gwetukira 21182 na no tuthie na mbere ukorwo gituhurira thimu wakinya ni hindi ya gutuhurira thimu na tugacokia ngatho cia manya mutondo wa uhoro ucio wa gutwana hamwe na ithi na maundu mothe ni mekwagira na wa muico na tiguo munene muno ni ngwiraga ati ndukurira tabara ya kuibanga ucoke winuke moko matheri ukurira tabara ya kuibanga na tucoke tubange kimuhuko nigetha tukirikirie tabarira maundu maku makorwo memega urabatara kuinya *420# *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 wariki wikire ciringi 99 wikire okay *420# ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 wacagura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wariki wikira ciringi 99 wikire okay no uguthi na mbere kwota na mbeca imwe kwa imwe kumage uko studio cia Kameme na maundu mothe ni megukorwo memega na tugacokia ngatho. Today is ladies night na ni mariketi kuingira thini wa studio citu na nie ngai corona ni nigukorwo ngibalance maundu haha uguo. Karibuni sana. Asante. Utwikaga where there women there is right. Of course. Na harehe arume ni honekaga ati ona arume mekagira dal. Turiga guthie handu mundu akigana ona haria hena nduma. Arume atheri meyo. Pride of a woman niki twambirire na mutumia igwa ni mutumia ni tondu waki. Pride of a woman. We mwega mwirori wa Kameme TV. Abotie kugeithia ndira kwiro geithanie. What is that pride? Wakengotha na kiuria kinene mu the pride of a woman. Ni kuigwe na feminine energy. Okay, wanawe mutumia igwa ni mutumia niki? Mutumia igwa ni mutumia ni tondu wa ukoro eno utumia thiini wake. Na ni araheo freedom hari ari. Okay. What about you? Gwitikania na my sisters haha no nguga jiguaga nie jigua ndi mutumia ni ndwa softness yakwa. Yes, feminine energy. Feminine energy. Softness. Ni kumenya we ono ngienda. Ndungitweka soft tani. Okay. Na wisdom. Ono ngienda. Na wisdom atumia baby wisdom kira thu. Ndungitukinyira. Nikoria. Sio no igire yambiriria. You know sometimes ono kiwa kugo ni wigua utumia withiini waku. Nginya walking style ngai akiumbite utangikota ono utare ini aigua mwiri uthiaga uguo ona utare gya kuinia atarikio mutinda mutwiroreire kainyu muroraga ki lakini hena thina thiko ici tiothe marameigua kwi andu angi makonywa kinyite handu magecia feminism is weakness ati ena murajira ati makajia kumena ati M in men mean money. W in women mean wisdom. Of course. Okay. Thank you. Story for another day. Tugaithia riu. We mwega mwirori wa Kameme TV na program yako ibanga iria wendete muno. Ni ngatho ni guikaraga hawa twetereire njitagwo Grace Destiny we aranya na ria mbere ndukageria kugenyenyerera mutambo ni ndi mutarani ndi muthomithia wa githomo kia muturire na tutanarikia no gukuhe namba yakwa no twa thaa ici huruka utone tukwaria muno. Thank you very much. Thank you very much. Anita tugeithie nawe nigetha twambiririe. Ni ndamba ndamugeithie inywe twi haha. Niguo. Na ndageithie mwiroreri wa Kameme TV na kwibanga show twi haha nigetha twarie maundu ma muturire na maundu maria wigua ata matangihotekeka ri umenye no mahotekeke. Akwa wana disappoint ni wendo wigwe wendo ri ni hau gwako disappointeire he haria ungiagirira na wigwe wende tore kwagereire nie ngeto Anita G na demutarani. Okay. Thank you. Tugeithie tata wa murio. Anjiriria na mbuthi. Wiroreri wa show ya kwibanga Kameme TV ni ndakugeithia. Itagwo Caro your health coach na mwenye mujitaga tata wa murio dutaga wira wa kurora maundu makimerera maria maturigicire uria tungimahũthĩra kurigiriria na kuhonia mirimu na iguru ria macio ni ngoragwo ngithomithia uhoro wa sexual and reproductive health na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu. Karibu sana nigetha tukorwo tukinyitanira. Yes. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku. Witikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ni tugucokia ngatho cia manya muno ni tondu uria utwana hamwe na ithuĩ. Twambĩrĩria na gũkorwo tukiarĩria maundu maria maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na tikuga atĩ tondu nĩ atumia megũtikwaria maundu mothe, tukwaria maundu mothe maitũ na njĩra njega nigetha gutigirira ati maundu maitu mothe ni matuika makorwo makigacira. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uria uthie na mbere gutuonia na njira ya gukorwo giturumbirira. Tukenaga muno hingo ciothe no toguo ndakwira angikorwo wi hau uguo na ni ukwenda gukorwo ugitwikiria kana ugitwandikira SMS to namba itu SMS niyo
21182 no thithi wa Facebook Kameme TV Kenya ku guothe ni ukorwo gitomokera YouTube na kundu kundu guothe ni ukorwo gitomokera na njira nene na maundu mothe ni megukorwo mega na tugacokia ngatho cia mwanya muno ningi ni wega tukurikania tugithira mbere ukukira tabara ya kuibanga ndukura tabara ya kuibanga ucoke ume moko matheri ugwibanga tucoke tugikie mbere ukwibanga tucoke tugikie mbere urabatara kwinya *420# *420# ucoke hinye kuma box 1 nginya box 6 hinya kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay *420# *420# ucoke hinye uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay uringi *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 na warikio ugo wikire okay na maundu mothe nimekora mega tukiambiria tabara itu ya muthenya umuthi ni wega tuyuria atiriri ndu twambe tuyuria atiriri warugirie mwaka ate twambiririe nawe ni ukite ku mwaka mweru asa bethi mwaka mweru ndiukite ndikondionete kanyaga gukana ni ngoretwo ni ndiracokia ngatho to ni muranjaritie no ndironekaga mwaka mweru ndarugire wega ndirakirikirie na kuhingia miaka 40 riu ni ndirakihuteka riu na 40 hinde ndagiciarwo ndikirika kenge ni ndirarugirie mwaka wega no muthi ndatinda ngiciria kaundu na ndengugite ni ndoka hano ndirimuria inyue munjire na mwiroreri kapu iria yendete gucukana na githeti kaundu ke ngoretwo ngiciria kapu iho uguo muthuri na mutumia mahwaini mathi makerana ta makanite gwikirite nguo ndune watindo na githi ndiri sama muno undu ucio ndatinda ngwicira ni ngwenda kuigua cyo itanathira opinion yanyu kaundu kau ge sama muno andu mendugu andu meguthi ukamwira ukamuhe ngano nginya stari na nginya nioi nginya muthuri ucio nioi airitu andu a office yanyu yothe na ni mwikara mugera na hikai mwi haria mukira na ni mutumia uria sigwikwiraga kundu kurabatara ngai wingi reke ngwire kwambagio guo actually kwambagio guo mecie maingi ihiko nyingi ciambagia hau no wakinya handu wewe mutumia ri muthuri muno thio tuthukagia keke njire atumia to mugani ndimatetagira in fact yo muthi ndi mwena wa thuri nyo munambire ndaihu na ni nguhi so let us balance ukora muthuri ni mwega ni amokagira na mukaria ugakinya handu akwira ati na tajira atiriri iyo oranjirire uhoro wa ithera ha office kwanyu kaundu kau uranjirire niki urakamenya uramenya niki aje ukinyira break hau musene ugathirira hau yake tuweka fujo haro atumia mwikara mugisaspectaga any information atumia ni suspectaga agagukia agagukia tondu magutha muthuri o break na ni bonding session yoma nayo ukaje kwete baita mene totoga we etagwate abaithira aturuganya reka na mwera ndeire ko ni ari kana uko mugweta thigiri ukora cio wathirira hau torobaya abotupia oya information ri abagia kume analyze na rure abagia kume analyze aba kwenda jona atambite gwiciria muno goro mingi no in a healthy relationship ni kaundu kega kau yes ama muno yeni akireke kiko gikieru riu na ndukire host riu kiko gikieru ri something which is very interesting very interesting ona mukira nga kuonana no mureke jarie please kaundu kau ge sama tondu the genesis of marriage ni ngai no rukurigana na ora twikaire ri o ngai ucio agituhe a lot of technology tukimenya maundu maingi so ugakora atiriri tondu tu mwaragi na muthuri waku ri ni twega no at some point mwahitania ri akuhuraga na maundu tu koguo ugakora haria urangi urari uhingukira muthuri waku ugatiga wa muhingukira ri hinde mwahitania akuhuraga na tu ugo na thuri mekaga uguo so riu uria mwena wa mutumia na yani mwe atumia mathukagia na atumia mathukagia tondu riria wana muthuri wothe uthukagia kaundu ta kau muthuri ucio ni peti tondu kuria thuri riri aso agri kwenda thuri monaga riri ka information iko agapinaga mutumia nako yes agatikagi so serious actually athuri matikagi so serious ona muthuri okwendete muno to muthuri utakwendete ri he does not pick every point no muthuri okwendete apikagi every point that you say koguo akorona mwirite weakness yakwanyu ya mundu mwathomaga nake ni amenyitaga muno tondu ni akwendete muno so hinde mukahitani ukaigwa gikuria atiriri kana urenda gwikata mundu uria urenda gwikata mutumia uria wanjiraga mwathomaga nake urenda gwikata sister yaku urenda gwikata cousin yaku so ugekora atiriri in today's living
ngoro nä renda kå hingå kä ra må ndå å rä a wendete no mwä rä nä å rarega mwä rä ndå rä na hinya tondå the moment wahingåka wä na guoya wa rä rä nä ngwaria må thä tå kenete rå cio rä a tå gakorwo tå rakaranä tie rä akanjarä ria atä å guo nä kuo athuri matiendaga mastori maingä athuri rä mendaga kwä rwo å rä a marenda kå igua hau come mathi kundu kwi mundu ngi taru tuge ni ndi murata wa ngugi ni eguka na njire maundu macio ni twa niwe ni ahotaga gukira angikorwo we nduri mutumia wake he kaundu is it in Africa yes let me use it in Africa okay ni makorwo metikitie atiriri atumia ni arito atumia ni arito muno na niki mutumia uyu ungi utari muka ngomba wanyita moya atiriri oyo atakiri na judgment inacio about muthuri etigirite kujua safe allow me to bring the point home bring it home moya atiriri mutumia wa mburi nginya make mu introduce handu muga uyu niwe nyina wa andu uyu niwe mutumia ure wa mburi tondu moyo mutumia wa mburi ri ni afatie kuona kaundu na atwe ndanona akire no mutumia wa njari ni afatie kuona kaundu na mwire ngugi no menya he kaundu nyonire weka rire uma MC na ndoneka wega no mutumia waku uri uhikete na mburi agekwira ukwicirie ni gukuonera arakuonera so we have to change for you men mucenjie perspective yanyu mumenya mutumia wa mburi na mutumia wa nja mionere ni undu umwe ni hari oratuo uyu ni mumenyeranite no mutionanaga muno ingiuga atiriri on the same point mutumia uyu wa mburi ri ni atie gutuika over entitled atuika wa kumother this husband like the son no oragia everything no wait a minute kukweta kanya warie ukwerekagira every minute ogwa ni uthire na fura na ihi wacererwo kurikio tekora thimu those many questions itomaga mundu me atuike scared na shy off make him a man no I want you to understand kire gitumaga mutumia kire gitumaga mutumia wanja age ku understand ndonathie na furana uthire utari furana ri ni tondu mutino manyumba emwe no nie umire nyumba yakwa uria murata wakwa muthuri wakwa riwi ndamenya ndona mwe na furana koguo wikuria reke tuhuthire ngugi wikuria uri MC kure nie ne ndiradirikana hakiri ciakwa umire wi mutumia de mutumia waku ngugi ndanakuwa furana no kwe girlfriend ri oya atiriri ngugi ni mo is a gentleman no nginya korwo na furana tambe tucoke thutha ndikuragia uhoro wa girlfriend nguragia uhoro wa murata wa ngugi ona girlfriend is there any possible to get you atiriri ni habati possibility ati muthuri na mutumia ni habati korwo mari ara that's the question that is the question no muthuri na mutumia magiko mari ara atari it is the best thing tondu mutumia oka kwira mara mothe agerera muthenya na ndakuhithaga undu muthuri akoragwo so free kwira mutumia wake mara mothe agerera no riu in the life we are living muthuri na mutumia nethu ni opposition you see in the marriage before tukinyete kura umire ke tobe tumere nima muthuri na mutumia in the family we are living they are enemies wathi wajira we muthuri wakwa uje umuthiri ngeririo na nona alafu ndacemana na muhiki fulani ye ni akwenda kundeithia no gutina succeed no ni hakirisha guikunjira ndi mutumia waku mutumia ucio ni kurega negira gukuhe eko gutaneka atia utina Julia atiriri ndikiriria Julia atiriri Julia yakoni atiriri Julia record mutumia ndeto guningia kuria nyuma by the way no ndamenya ngire sete muruta wira hamwe ndamenya Julia ni atiriri yukiri atiriri he muthuri na mutumia nigetha magie a long lasting relationship in a friendship ni ate mafatie gwika confidence in yourself how do you want to especially gitekia ni nie ucagurite either way we muthuri umenye we ni we ndahikire na ni we nyendete na we mutumia umenye atiri niwe wacagurirwo na niwe wendetwo na niwe wi hau thina witu tondu twethaga acio angi nio tuikagiria kura everybody thinks I'm the one kwina angi better than me na nikio kira tumuikare we kuwite kairetu gaka rikira tumakanjire he mundu meme nake mama nake ucio ni wa mu drop ni ko drop ni muthuri uke takire kuga tumana ndo nake you can have a man who is a friend and nothing else ati kido moikaga beyond urata ucio no orimo wito Africans
twanaroire atiriri mundu no ikurukagia haha ugakunja nginya haha ugakunja haha ngi watigia bati mundu mkamuka nake mundu akamukunja haha na haha tugatigia bati uguo a man is about the balls, a woman is about the boobs. Mutumia ni muti mundu ni muti mutumia ni haria tu utiri ndugi mutumia gikora naguo tiga ucio uguo twanaroire maundu macio tukimaiga in the circle of sex tutie ciragio ndungi uguo nikio kiratuma atiriri umuthi ngwire horo yo mangugi ndi arata ingi muno athuri ningikorwo ndi mukiru kana ndina muthuri mukiru ndi muhenagia pio ni bani mekuhuthika tondi ndigutiga gukona arata athuri na kende utiga gukona arata atumia umuthi ngugi we arata ingi muno atumia aikona ugie mutumia utangiko understand ni kuhenio kumuhenia ule muhenagia nginya atai maheni uma nao nyuma na ngani arume atheri no ndamenya hauma na atumia 10 hau arumeri no to rama gweta atumia ogwete omwe ni haro ya wiki igiriri gukuhenia maheni uguo mucie ni wageire kindu gitagwo nguraro ya maheni matari founded to ringi nduhenanagia tondu he undu moru gwikaga ni kuririkana haro ire ukugerera cira ria gucira ukeherera cira ukahenania to twatuire atiriri mundurume ni about sex mutumia ni about sex no tungiciria beyond ni andu aingi muno mari arata na maragia na magatheka na magakurania muno hatari undu ngimeranaga ukirite hau so ni kuri possibility ya muthuri makoro mendugo na mutumia na matiranaga kimwiri yes of course ni ndi umwe wali arata kwa 99% ni athuri ni ndire ngucia de atumia arata eri kana atatu ndire ndiwe kuikarania na atumia first of all ni njiaritwo ndire sister njiaritwo na arume na ndarerirwo gatagate kana ke 10 ingia kimenyire kuguikarania na atumia but also the reason is it's out of choice ni nyendete simplicity riu ni ndirehuthira ni the example ndirenda kuhuthira mundu ngi ni kiria gitumaga ngorwo ni ndiraiguana na athuri makiria wa mbere ni uguo Destiny aroiga wambe wimenye no menye boundaries ciaku kwina aria matangihota uguo tondu matiri boundaries ni njui na ni njui guikarania nao na ni njui riu ni ni tondu ni nyendete simplicity atumia mangithaka ndiwe andu aria angi ni mukwirana no atumia ingi ugikarani nao ni kuri pettiness nyingi muno pettiness nyingi muno na ni ndingihota pettiness yo so it's out of a personal choice no itana mahugwenda kuongerera hau point yo ngioka uguo ni ndathikiriria rwimbo ruria rwa Demethio ruria augaga uria amenyire wendo anga kiru agacoka akiuga kuri we so ndaigua point yo ragweta ya riria arauga atirite ukaga mucii akerwo maraya ni makurekereria na aririkana na magutiri kundwe guthiete so uguo Grace uguo Destiny aroiga ri onaguo ni ukoragwo wina uguo ati no urakorwo kihenania to we nduretikia koguo mundu ucio ungikorwo partner waku ndagwitikagia ugutura muhenagia so nio nyende ku share kindu thomete with in a short period ati muthuri na mutumia nigetha makorwo mari urata no muhaka umenye muthuri waku riria wathire gucaria muthuri wacaragia athuri 5 thiini wake na umuthi no ke ona muthenya umwe no akorwo ari othe 5 ni wacaragia baba wanyu so he muthenya uria ukoragwo na ndigukuhenia ngugi especially during ovulation kana after ovulation gutire mutumia wi guku thi utendete kawatho kau ka authority keho na ni natural ni biology he hindi wendaga baba wanyu ndi wendaga muthuri waku akwire na baithi ndugeke uguo no kaigua wega ma no he hindi angikwira uguo hindi he angikwira uguo hindi ya periods no ugurukire no umuragire hindi akoragwo urume wi iguru ni wacaragia baba wanyu number 2 ni ukoragwo kienda murata waku your brother sorry your brother will always protect you na brother yaku ndenda kwamba kumenya kana niwe ohitetie kana tiwe ohitetie angigua ni uritio ba ukakuhura mundu so your brother will always support you so hey hinda thiini wa kihiko mutumia afataraga brother yake mundurume uria ukumuriria kana kwewega kana unconditionally na ndramuriria tondu niki so mutumia ucio ni afataraga brother yake mutumia ucio ni afataraga murata wake no atana kinya kwi murata nigetha tuthi kwi husband murata wake nura mugithimira ni ni unake uria jete atia ni unake ucio kete atia na kaundu kau turaugaga your friend you will talk kana umwirage ni no amenya ni celebrity crush wakwa akoragwo ngugi na ndekuigwe threatened because ni akui wakana ni ufataraga muthuri waku uria mugwaka nake mucii uria mukugia nake ciana uria muguthie mubangane mugeni in the next 5 years turenda tukinye haha na uguo na wagatano ni urafatara mundu uria urithiaga gukomera githuri giake
kwega atumia nĩ makenaga mũno magĩkomera gĩthũri ndũtige he handũ ũrabatara tu ũkomere gĩthũri na mũndũ aiguaga cama wĩho so thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũthũ ũyũ haro ĩno yũkaga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa we arenda baba ũgoka wĩ brother hĩndĩ ĩrĩa arenda brother ũgoka wĩ mũthuri hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũrĩa ndindaga ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩtwara baba wanyu bedroom kĩhiko kĩanyu gĩtikagĩra baba wanyu atigagwo sitting room uingiraga bedroom na muthuri waku na murata waku ndukanatware brother yaku kana baba wanyu bedroom the same way mutumia nake onake muthuri onawe ugithie kuhikania wasaragia indo ithano ni wasaragia mami wanyu iyo mothering tukwiragwo ni wasaragia mwari wanyu kwa will support you na mwari wanyu kwa ndagoragia kiuria guturago ono ndirathomire handu ndiratheka ndiwika ndirauga ati atumia othe mamenete athuri othe otiga brother yake ati maugaga athuri othe ni cheaters no brother yake angichitire no amusupport ona brother yake angĩnyitwo kũrenda wa sister yake no amurescue. That is every time he ihinda muthuri okaga muciĩ anogete ena stress ni akomanirio ni muthuri ni mdosi wake na ni mutumia arabatara sister yake eguthia thikiririe na ndekumuhe anja sister ya mundu by the ndahea mundu anja unless it's very necessary. So he muthenya muthuri okaga muciĩ ma ona ndarenda atia ekwenda gutuika sister yake nake nyina ari ekwendaga kahĩ gakoragwo ke right hingo ciothe he nyina he muthenya muthuri ucio kaga ahana uguo ahana kahĩ karenda nyina ni arehe hindi muthuri endaga muratawe na muthuri wiring yanyu na itu ni different muthuri ukiuga murata ndoramwira murata uka guceneneka wenda murata mungithie mukomanie nake na style iria ciothe cigukuthi tondu wona waga gwika uguo guthi gucaria na kuu so murata wa muthuri na murata wa mutumia is totally different ithu twenda mundu wa gucukana nake yeni akire murata guo mungikira na atiri tugerie riu muthuri agiciria atumia ingi meciragia urata muthuri wakwa ni murata wakwa tondu tugucukana nake muthuri ndendaga gucukana na kunjiguira tha kiri akoragwo hena maundu akoragwo agiciria ma fantasy meho endaga actions meho maundu meho wera andu ahono kumagikiuga ni maungoma arenda mu discuss nake ucio niguo urata wake aiga mu discuss mu explore yes mu explore wonake muthuri ni akoragwo akienda mutumia a wife muciarire ciana arere ndagoke nyumba akore kwina giko ni arenda a wife and then finally ni arebatara murata ungi ati kai ni mani umuthi manajirwo mbeca he ngiri wina cigana we he murata ungikomba nginya mbeca so how ndakuririkania biro tarari na ndaroka gutinda agikwira ndakuririkania nduracetie kwao ucio nona ta imagine muthenya umwe mutumia muthuri uyu auma na stress twatinda hatu go stress ha ngugi ithu turi atumia atatu ikinya nyumba ri we are expect uthi ugatwike ugatuike ringi muthuri na ni unogete na honestly ukwendaga mami wanyu so how niho urata ura ono ndumwe gwenda twike ni riri I want us to cokerie atumia dignity yao ona thiini wa kiko ni tondu most of the women maikaraga hiko-ini tondu wa ciana na ona hindire eguthi gitandaini athiaga gitandaini gukenia muthuri hatire handu we kurundaga na number 3 ni ahikire riu ndafata gutiri campaign ingi ndafatara guikara uguo maundu macio mutuko tukidiscuss tugicokerithwa kahinda gatari kunegethere mutumia uyu uratwirorera undu ungi wa kana ni empowerment yake ya kimuhuko abati ukorwo e housewife kana abati ukorwo hana atia na wa muico thiini wa ureri-ini wake wa ciana na eko na turora hau uguo tugucokeria ngatho cia manya muno tondu wa uria twanite hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibaga tugucokeria ngatho cia manya tondu twanite hamwe na ithui nitukenaga muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia oro Sunday no wega ngurikende tuguthie na mbere ukorokira tabara ya kwibanga ukurira tabara ya kwibanga coke tukorwe kimuhuko urabatara kuhinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikio ugo wikire okay ugutwitikiria tobe twikirio hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga. Kameme TV.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya *811 *227 hash. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Sana toka gucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte mwena ithu thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩtũcokagia ngatho nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere kũgĩtuonia ona mũndũ marĩa mothe tũthiĩ na mbere tũkĩdiscuss nĩtũkenaga mũno tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ideas na ũrĩa thiĩ na mbere gũtwarĩrĩria na feedback yaku nĩcokagia ngatho. No nĩ ngũria ngĩcokeria kwenda mũndũ tũkũhe mbeca tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga mũndũ hihinyire *420 hash *420 hash acoka hihinya athura kuma box 1 nginya box 6 acoka kila ciringi 99 wi hau na nĩuga nĩcokete thĩ kĩmũhuko ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũcio. Irene we mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Na Nyeri Mũkũrwa-inĩ. Mũkũrwa-inĩ? Ĩni. Rĩu rĩ? Nĩ ũkũhinyĩte *420 hash? Nyuma kuo. Wahihinya rĩ? Wahotana mbeca cigana? Ndona ngiri igana rĩa inya. Congratulations. We mwaka waku ndwakĩagĩra na maũndũ maku mothe nĩ mega? Makĩria mũno. Family yaku ihana atĩa? Njega makĩria. Nginya mũthuri arĩ o kuo? O wega. We nĩ mwarangagia ndeto na mũthuri waku no mũcukane nake? No ndakona thĩna? Aca. Nĩ arĩa gwĩkũĩra? Aca, no gwĩtikiagaga. Gũtiagaga kaũndũ kamwe ũguo? Na akwĩra mũndũ ũcio anduthi ndagagũkue hĩndĩ ĩngĩ? One. Haya, thank you. Sawa. Asante sana, thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku.
ino tabara ya kwibangura na agikorwo hau no kwenda mbeca mutaratara no ucio *420# *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 na wari kiugo wikire ukio ringi *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wari kiugo wikire uki na maundu mothe ni meguthi na mboko makigacira na tugacokia ngatho cia manya muno tuthitwe na mbere gukorwo tukiheana uhoro wingi mutumia thuringi muno maigaga kire gitumaga ringi ni aretha ni athi side chikiri tondu mutumia wake ona kuringana na uria kagira na haria kinyire ringi muthuri wake because I'm a man. Let me talk about men. Because I'm a man ringi muthuri enda mutumia ikirite gakuo kia ka mini skirt mutumia ne muthuri nenda mutumia mutheru taru we ugo we smart ringi let me use you wakinya gwaku ndungikara we smart guthi wethe gikuo kingi wikire uguo arora kiria ethire na kindu kiria onire nyumba ogo ne thuru ari ugwikira thuru ari hana hama to mathasi union kinyamu kiu uguo kiu gia kubaka you know mundu ucio ageria kuona kiria ageragia kuo tondu menye athuri ni fantasy niki gitumaga atumia mukinye na ihenya uguo number 1 inyua athuri tigai gukinya na ihenya tigaga igukorwo na expectation ati mutumia ura wahikirie ni kairetu kanini tondu wahikirie mutumia ni aguciarire mwana wa mbere ni aguciarire mwana wa keri hakuhi ona gatatu na wa kana koguo hindira wakorwo ugiciria mutumia uguciarire ciana ithatu ri ndungimuiganani na mutumia uciarite kana kamwe kana mutumia ugite kana kamwe marriage yendaga riri energy from both sides, you as a man and the other one as a lady. Ukora ukimenya atiriri mutumia wakwa ri ndamwendire kairitu ni ndamwika wega ni aciara no inyu muri arume mwendaga mwikane wega aciare na remain alio figure 8. That is very impossible for marriage. Koguo hindiria wakora wina mutumia na ni wamenya guciarira mwana ri at least issue ira tufati gukorwo nayo ni mundu utaciarire mundu no ngikorwo ureta mutumia ni mutumia waku tondu ni aguciarire mwana ri ufati umenye atiriri mwana ucio he handu araikaraga for 9 months he handu ara develop agira atuike mundu na agikinya kuma he handu arafatara gukorwo e mundu koguo hindira mwana ucio auma ri ni arafatara attention ya kuongithio nigetha mutumia one iria ria kuongithia mwana no nginya aria irio icio irathie ko irathi mwiri-ini koguo no nginya mutumia ucio akorwo na mwiri munene korwo athuri no matige kwiciria nona athuri ingi athuko ici mendaga gukorwo me Gen Z. We do not have any problem with the figure. No turiga atiri ono uguo hana ri ndugithere Grace o juri atiri taru tha ici ri njira o uguo hana ri ndugikire gaku aiko ndirakenio ni G-string ri ndugikire o uguo hana ni takina thina na figure oromenya atiriri ngwire atiriri kwina andu meiga goro uguo ndukani watungara no uguo tu we eigaga uguo to ni akinyire ri ndarabatara ona njuri ndegucanura wakinya mundu ohete kinyamu guku uguo maku arekira oro uguo niki ndo wauga umundi ndenda gutetera atumia na ni athuri kaende atumia tondu ndanagia nda ndanatuika muciaire ndanakorwo ndina na we niki tha icio oregete kuhana acio tura discuss ya horo riu niki tondu matioi Ndio ndakenda omere ndukamatetere mateithie so mateithie sio kutetea ni kusaidia mutumia hara wagira ndari itekera wina nda na ndungimihitha no hara mwana ucio umira ri gerie ku maintain kaire tukare katakuite nda kahana gatia ona korwo ndukunina nda ituike flat tamiri minyihanyihie undu mwe wa mbere atumia ingi bade ma challenge naguo mutumia wothe muhiku agia mwana ona ndaririkana kwa nyondo ndaririkana gwikira thuruari ekagira kidela atindage akinaino gwo kugu muthuri hindire akinya nyumba ri no akiumagara ni agwikira undu ungi tuthi kahora muthuri ucio muciiri-ini okay ndenda kuruta atumia rira mari aciiri hinde watuka muciiri ri tiga gwiciria muturire waku ni mwana ririkana mbere ogeta mwana hari na mundurume uria watumire okinya hau mundurume ucio ri onaga ke to kire kiratuma atumia ingi meke hiko-ini magieke ni gukorwo aiganeire ni endirwo no akariganirwo akiendwo ri ahanaga atio so hindira twahika na twagia ciana ri
mwĩrĩ witũ nĩ ũkoragwo ũregerete mũno no hĩndĩ ĩyo waregera rĩ no gũkorwo na brush ingĩiganĩra nyondo no gũkoragwo na thuruarĩ cingĩiganĩra na gũkũ ona tũnenehete koguo geria gwĩkĩra gathuruarĩ garagũ shape na bra ĩrakũnyita nigetha ona ũkĩongithia mwana ũcio mũthuri oka nĩ arona nĩ kairĩtu karongithia mwana ũrĩkũ koguo mũtumia wothe wĩ kĩhiko-inĩ tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũtumia ũgĩkũyũ-inĩ nĩ mũtumia ũkũrĩrĩire wĩkagĩra mithi ona ngĩona na nguo ĩmwe ciuhĩte na gũkũ andũ matimũnjanjagi ona mangĩmuona akuĩte kĩburana kĩmwe kĩna thĩinĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩcuhĩte matingĩmũnjanja tiga gũtuĩka mũtumia ũcio tuĩka tu nĩ watuĩka mũtumia no nĩ mũtumia ũngĩrirĩrio. Beautiful. You know ũkwenda kuongerera atĩa Grace? Nĩnyongerere ũhoro ũcio njuge atĩrĩrĩ psychology ya mũndũ mũka na ya mũndũ rũme nĩ tofauti mũno. Mũtumia akoragwo ihũirwo nĩ indo igĩrĩ, the boobs and the womb, tukuaga tha na nyondo na nyũngũ itũ ya ũciari. Mũndũ rũme arĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wake. Koguo atumia aingĩ twĩkaga rĩ na kau nĩ karona korwo na atumia na nĩ ũrimũ nĩ pose atĩ tondũ nĩ maciarwo nda wĩiguĩrwo tha. Ũguo mũthuri nĩabatiĩ kũrora beyond ũtangarima na ũtakunye waku aririkane nĩ ũratindĩkire mwana mathaa manana rĩu nginya wĩna rũtumo. Ona mũndũ rũme ndaririkana pati yo wa mbere ndanaiguo gĩturwo ndarĩ ũndũ aramenya ona ũmwe arona kana. Koguo mbica yaku ya ruo rũrenda kũiguĩrwo tha naguo mĩige na hanyu njũrĩ tũka tũrĩa atumia maciarĩte tawe rĩ tũiguithie tũririkanie reke ndĩre mwĩre tũrũtumo no rũratura ithuĩ tũgũkũiguĩra. But this man mũndũrũme ndarĩ handũ araconnect mwana ũyũ na ruo rwaku na ũguo ikaraga ũgĩcayaga ũguo ona ndũnethamba tondũ anga waugire iria rĩa iriuma mũno wecia wambe ũkome ona ũcio wothe nĩ kũmũikia ũramũikia kahora tondũ arenda maica marathi na mbere. Men want a progressive life. Ũguo nĩ ũrabatara kwĩmenya wĩyũrie atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nĩgetha nduĩke relevant tondũ nĩ relevance ũracaria haha. Na ndĩraririkana wega atĩrĩrĩ niĩ ngoretwo na case nyingĩ mũno ngũgĩ cia atumia marauga atĩrĩrĩ o ndaciara rĩrĩa ndaciarire mwana rĩrĩa ndagĩire mwana wa kerĩ rĩrĩa ndagĩire ihu anga rĩa kaigana tondũ atumia aingĩ mekaga atĩrĩrĩ wagĩa ihu ona tigana gũciara mbere nene wagĩa ihu wambagia gwetha tha toragũthirwo nĩ nguruneti ti cama-inĩ ũrarĩ. So this man no nginya arĩhĩre gũkũiguithia ruo mũno na gũkũhe ihu mĩeri 9 na gũtũma rĩu ningĩ ũciare ũguo rĩ ũbihevaga ũũ atumia aingĩ merekagĩrĩria nĩgetha mũthuri aigue tha. Ui ma mũtumia wakwa nginya ndũrahota gwĩthamba nĩ ũremirwo nĩ kuoha nyondo mũthuri waku ndangĩigua ũguo arona gĩtakunya gakũtha kona agĩthiĩ kũingĩra nyũmba kanene igoti gate-inĩ akahũra kona athiĩte tondũ arenda kuona kĩrĩa onete. Na athuri nĩ marizonaga mũno gũkĩra atumia. They are not emotional, they are factual. Nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ rũme no ũrware mũrimũ wĩtagwo atĩa terminal disease ĩgũgũtua ũndũ wa thira na nĩ atumia ndĩrera na ndigauga nĩguo kwagĩrĩrwo nĩguo kũrĩ ũrore piũ mũrimũ wa gũgũkomia gĩtanda ũndũ ũtakahota gũkoma nake rĩngĩ. Nĩ mũthuri ũcio nĩokaga akarangĩte maitho thibitarĩ na agakwĩra rĩu mwarĩ wa ithe witũ kana my sweetheart nĩ ngwendete mũno no ndĩreci atĩrĩrĩ tondũ nawe nĩ wona ũrĩa gũikara rĩ niĩ nĩ ngũhika na ndarĩ na mũrũ wa ithe witũ ndarĩ na thĩna nĩguo mombĩtwo. Koguo we nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna bargaining power ya kũmũririkanagia to come back. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya wega ta wega atĩ mũndũ ũcio nĩ agwetaga kwanja angĩgakwĩra rĩa mbere nĩkĩĩ wagĩikara ũguo menya you are putting him off ndũgaeterere acokere anjia gwĩcokanĩria guo Anitauga anjia gũcokanĩria nyama iria citekangĩte iria haraganu anjia gwĩka packaging ya gũcihatĩra kũndũ cingĩiganĩra ũcokanwo hani ũrĩa wahanaga tondũ mĩeri tũgĩthira tũkorwo tũcokete wĩra maternity leave yathira nĩkĩ gĩtũmaga wĩcokanĩrĩrie ũgĩcoka wĩra no ndũgĩcokanĩrĩria mũndũ ũrĩa wagũtũmire ũke gũkũ akĩinũka agũkore wĩka ũndũ hana gwĩtagwo kũmenyera ngũ wĩkũrĩtie nĩkĩ gĩtũmaga gwĩtagwo kũmenyera nĩ tũmenyeraga ihiko na nĩkĩo gĩtũmaga tũkaga gũthiĩ na mbere gũcithingata kĩu gĩatũmĩte wendwo na ũtindĩrwo nĩ mũndũ rũme ũyũ rĩ ndũgĩtindanagĩrĩra nake wona wakĩrekia nawe agakũrekia tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmĩte agũtindĩrĩre watiga gũgĩtindĩrĩra agatiga gũgũtindĩrĩra and the cycle continues. Does it mean mũtumia agĩa mwana ũtumia ũrĩa wĩ thĩinĩ wake feminism nĩ gũthire thiraga? ndirathikĩrĩria hĩndĩ ĩyo yothe ndĩrathikĩrĩria atumia airĩtu aya thaka ũguo ndĩrarikĩra nao ndĩraigua ngĩthikagĩra na ndacoka ndeyũria kĩũria kĩmwe itarĩ na anja no korwo nĩ mũkũndeithia gũcokia. Mũtumia agĩthiĩ kũhika rĩ kana mũtumia akĩendwo rĩ nĩ akoragwo ambĩte kwĩyenda we mwene na kwĩĩtĩkĩra we mwene nĩgetha agĩthiĩ akinya kũrĩa kĩhiko-inĩ kĩrĩa ndagakorwo atĩ athire kũhingia
goal, a certain goal. Kana watho fulani. Watho fulani wakiritwo kana riu ndiciragia tondu ndiciragia andu aria merekagiriria ni uria kione gacumbiri gake kari kuhika koguo hika akinyire na agitinika pa na giikara thi. So tondu ona mwiri uturauga ri o mwiri ni ucenjagia na mundu othe ni adjustaga no ko ni ndiwe na ndiitikirite ni ngwikira nguo iria nyendete nguiga wega kana ni munene kana ni munini ati wanjuria kiuria kiriku gukuragia kani uthiraga actually ni hindi utwikaga mundu wina ni hindi riu utwikaga feminine makiria niki ukiri na nurturing hormones ni wagia mwana koguo ni hindi riu feminine makiria thina witu ni uria uracoka na thutha haria destiny ekugite hena atumia matura maruaga na femininity yao na amwe ao ni kurega amwe maregete kuhonia ironda iria maheirwo childhood traumas cia father issues na mother issues icio ciothe so arenda ku blame na arenda maiganane na muthuri kama kagutiri mutumia ona ungithoma ona uthomere PhD kana wiki atia ndungitwika muthuri nawe ndungitwika mutumia atumia ni twitikire tu ati ithuĩ twi soft twina wisdom twina curves twina waiga twina nyondo na twina nyungu ya mwana tutige gutwika thuri so waikara giti giaku kia mutumia feminine yaku ndithiraga na gutiri hindi gathira hindi ona niwe nuko we soft makiria ni mwiri wa mutumia ni wagerera kaundu reke ngwire kaundu utangimenya we mutumia arikia kugia mwana wake wa mbere aya no makwire ndagikera kana koimaga mundu igua heho oiretu waku iteka ni kuhofoka mundu iguaga kuhofoka hofocho ukahutuka uguo kaigua uthikokaga kira handu igua thina guta kwa momoka ni kumomoka ni guthia akimomoraga riu that is near to me jiguaga kiu nikio kiheo kiria kia mark ni ta ndamakwo ndi mutumia ni ndamakwo na tutikwenda ku dismiss mutumia uratwirorera na ndari mwana tikuga nduri mutumia ona ucio uratwirorera na ndari na mwana no mutumia so mwana ndanyihagia mwana ni kuongerera ongagirira na hindi ria oka Anita ugatiriri mutumia atumia mwe ni magiaga mwana akariganirwo ni kwari muthuri which is very true kwina mwana akinya muthuri atwikaga ta orphan aikaraga uguo nginya arigagwo ni wao nake muthuri ndoe gweterera uguo ekwibanga ni mutumia oragire ungi etigwo afure karore he undu ungi yugaga na ninyendete kuria muno mutumia agia mwana ri kwina bana nene muno imenaga no igwa mutumia kiuga atiriri anyararire ndaciara kuma ndaciara na ta ndi mundu na ninjuragia ndanoria ringi hangoria atiri gacao kameri igana ona ri gatana kinya kugia murukiri tha ici karuma mbia cigana thoko arimi mega tu ndingimenya tuge ni ngiri tuge ngiri uguo kakinya ni kena murukiri 50 kage ihuri ni hakuisema gaciara igana iwe niki ng'ombe rongerera value no we mundu ni gwete ni mentality na he mundu wahenirie ni nyandikagirwo message nyingi muno na tumia ni moka office gukwira atiriri ati ndagia mwana ri ni kiga giakwa ni kiaregerire no wakwirire oguo no wamerire Ngai ombete kiga kiu gicoka actually ungiuria ndagitari gynecologist mundu muthomu ni akwiraga ati warikia kuhinguka oguo mwana oime 30 minutes later niguo kianjagia gwicokaniriria kio kiene eno igicokanagiriria Anite kugite warikia kugia mwana na ndimeraga ta wirore haha ungimenyeria ha guikaraga kano aya ndeno yaku yagika kugia mwana ri ni kuhofoka ya hofokire wamenyera guikaraga hofoko na nikio mutumia tene mohaga hekid ohagwo suka kana hekid ohagwo so menyera gwika kegel exercise kunyita no kiga giaku gitiregeraga ni kugia mwana eke ngurore ringi kiga giaku gitiregeraga ni kugia mwana actually icokanaga uria Ngai endete thina witu ni kurekia mundurume kuringana na mundurume ombitwo ri mundurume ombitwo wira wake ni kuona na akambiriria gwiciria and back to our discussion aikorwo we karete undu tangiguciria mundu how will you attract this man sexually na nikio twi haha nigetha twariria atumia matige guikara tarumiere me nyumba he muhunje ndaiguire akiuga atiriri ati atumia maretwo ni athingu ni ndahikeire Kristo uria humba ri matwaranite na muthuri wake ri muthuri ndona ate na mutumia twaranite nake mutumia ekirite tasikia kuro mutumia ekirite dela koguo muthuri arageria gwetha bam eha jigure kaire tugakwa ka 5 years gakijira cireto bam cireto frubanya mafrubanya nego jigure ene karaina frubanya
Rure mutora na muthuri ri ndara notice nyondo ri it's so free ndarona mundu anyandikira gacaũ ni 8,000 imagine etagwo Naomi Karanja thank you Naomi angĩkorwo gacaũ nĩ 8,000 ri gacaũ he mũndũ gacaũ ri nĩ ka mĩaka igana mĩeri 6 mĩeri 6 mutumia wĩ hau wa mĩaka 30 ũroka kwarĩrio nĩ mũndũ kuga I'm not ready tondu uguo nĩguo atumia mekaga ugatu mutumia mũndũrũme ũcio arakwarĩria ri ukamba kũmũrega we wetĩkĩra ri wahika ukahana ta beba weka mũndũrũme niĩ nĩ ndĩrenda ũmũthĩ twĩre atumia a thaa ici tiga ithuĩ tũkĩrerwo atumia a thaa ici ti beba ũkoragwo ũgĩkĩra mũndũrũme nĩgetha akwende ti beba ũkoragwo ũgĩkĩra mũndũrũme ũmũhe ukoragwo nayo kenda kuheo getho igue wega tondu riri he mutumia ndirarie nake raje nie ndihete muthuri mieri 3 no irari ni aranyitire kia hinya ndiramuria atire wanyitwo waiguire atia ndaiguire wega no riure ni arabatie twarie eheria kwaria kou aiko ni mwekana na muigua wega ri so from that angle tondu he undu twarerirwo maheni moru muno twahenirio maheni marere mutumia no nginya endwo mutumia ni special nĩabatie athaithwo na gwĩkwo ri kuheo spams icio ri ni favor koguo ithuĩ ta atumia arĩa nĩ kũhakwo gĩko nĩ gĩko no na arĩa mohĩgĩrĩra hanini na arĩa mohĩgĩrĩra hanini makona mũthuri wakwa ndangĩthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ endaga kũnjitĩrĩria no nĩ ndenda njĩre atumia thaa ici atĩrĩrĩ gwĩkwo ti favor gwĩko ti beba onaka uremuka muthuri ucio ti beba uramuhe mura share love yanyu you are sharing the love hĩndĩ mwetikira gu share the love ri wa share the love umenye hena maumirira ma guciara wa ciara mwana ri tiga guikara bu nwe niki gitumaga atumia maikare o uguo meregereje tondu ona ni beba ndiraheaga muthuri koguo ndamuciarira akona ta beba ndiramwikire kumuciarira no we mutumia we hau kariganirwo atiriri muthuri ndarona mwana arenda gwetha o mutumia uria endire koguo we uratinda werekanĩtie nginya muthuri oka he muthuri turaragia nake handu wabici-inĩ yakwa aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ kuma rĩrĩa ciana ciambia gũciarwo nyingagĩra rumu ngaigua kĩnunga iria na no iria na mutumia iria rĩrĩa ongao nĩ ciana ici ciratuĩka andũ nĩ rĩnungaga ũru mũno koguo muthuri ũcio akĩingĩra rumu akaigua iria rĩ aiguaga atĩa arigo ni kwa inoka koguo he muthenya muthuri ucio akuingira umurie wacererwo ku coka guma akwira nengereria jacket njoke kuria nyuma tondu to be very sincere nyombe araingira akaigwe kinunga ona kaba guthie mutumia no hote gwithamba iria riu ritige kununga no hote kwihumba nguo ihumbire iria riu riage kununga tiga ikuona tari favor ureka muthuri ati ye aranegene ri titiria mwana wake uria ndiramuciarĩire uguo aramurihia kumuciarĩra I think the solution about it ni ndagire kuuga mukioiga atiriri mutumia ni atige kuonia muthuri ta kumuciarĩra tari undu munene ni undu munene ndugakwo ati we niguo wa uiga mbere then nginya we wiriganirwo we mwenyewe tondu o uguo uraiga waikara wireketi uguo muthuri waku ni ekuoyo na ngai egutigwo ngai na no akainirwo sadi na no tukamukire ithu agatoliki ture sacrament na ingire thiini witu na tuheo mwiri wa Kristo na tuge niguo but kiuri ni atiriri mutumia uyu angiota ati kwi empower na hinya na acoke back because kwina atumia mena ka mentality atiri just because you are married no akinyire andu tacio ngimera atia kindu kia mbere ri no nginya be ukona meciria independent tondu utanahika wari mundu kihiko tikio gia gutuire mundu uguo ubati gukwa wina we mwenyewe nake muthuri enake mwenyewe na hena kihiko kenyu ugikone mwena muikaraga kihiko-ini throughout ri hau niho takoragwo na undu ngi wa gwiciria to wiciria haha niho batie kuria no nywe haha niho batie kwendwo no thaithwo haha niho batie kuheo thayo na gikeno haha niho tahagia uguo we nduri kindu rehaga to anduri na we gutire na we wira waku ni kugira tondu wokire wi empty nyambe njuge undu umwe kiingiriro giaku gia kihiko ni kiramata muno wokite niki wokite ohana atia wakuite kiugiuka na nikio what are you bringing on the table tibia ni confidence ni courage ni ugi ni uigiririki ni value ona kwi value kuigwa ni mundu wina value yakwa kiu nikio igagirira metha-ini tibia ona ti githomo macio ni irrelevant kwi mundu kana mbia na githomo no empty
such that indo icio iratuĩka toxic tondũ igira kĩndũ gĩbuthu metha igũrũ kĩrĩa ũrabatara kũingĩra nĩ grace nĩ grace ndĩ wika ũguo itarĩ ndahika rĩ ndarĩ o kuo ndarĩ ũ ona ũndũ ni ũndigithagia atĩrĩrĩ na maybe you are going to make me understand hakinya hakti mutumia muthuri ni ara disregard mutumia wake akahuthia mutumia wake na mutumia ucio aikarite o thiini wa kiko kiu na ndari na say na respond na agetikira na agakiririria atakire akorena tondu ndari ndĩ ni wĩhũthĩtie eni no na muthuri reke ngũhĩra ũhoro wa wama wamũrogotire gatagatĩ ka arĩa angĩ othe ũkĩrehe gũkũ ũmwĩhũthĩtie kaĩ menetete na wĩ mũndũrũme ndwamũhũthĩtie akinyire gũkũ akenjia kwĩhũthia na njuge ũndũ ũmwe na Karoli ũgwĩtĩkani nani ona we Anita mũndũrũme ndaiguaga kĩrĩa ũrauga ndaonaga kĩrĩa ũreka aiguaga kĩrĩa ũrafeel what you feel we igua wĩ wa tũhũ na wĩ gĩko aiguaga ũguo naga gũtreat akona kinyo kĩnunga yani na nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩ mũndũrũme nĩ mũkũhĩtania na mũthuri na nĩ mũkũhĩtania mũthuri waku ukoro ngoro yaku rero gatiga inare kono ahurire thimu yaku ndurahura nduramuhurira nakahura wikarite ndekuhura we nare kono wait ni ndanyita I wish ngaragu yake ahure na mugagayanĩtie mutire haria muri he ruma ngai ndarahura thimu nie ndikuhura Grace Destiny ugira atiriri ndagakona missed calls yakwa igiri nikumunanga nie ndikuhura no njitete atia oguo araigua niguo araigua wait until utige horo cio gate no iki the energy ona nie oria gũrĩthie ukiga thimu ithe guo ka akahura andu ingi muno ri wamwita na gukira ndakurekia warekia ni igua good arumi ingi baranyandikira hama ndina arumete mariga atiriri iratumia matige kuona ta gukoma nani tari favor aranjikira njuri atiriri mundurume ri we hende turakomanira mutumia wakwa ri ni favor aranjikira itanamba gucokia kiu ri muthuri ri na mutumia tumbitwo riu ino ni biology na twitikire biology hona ngicenjia muthuri ndombitwo natural na kwina andu mekuigua ta ndamahinyiriria na muthuri ndombitwo aciare na muthuri ndari bata na mwana na muthuri wira wake ni kuheana mbeu so riria oka hwaine igwa iria rikinunga ti kwenda gwake na tiri ya menete we ndombitwo thine wake gutire na wikiriririo so tiga kuga ni wa muciarĩire tiwe waciaragira muthuri ti natural muthuri ombitwo guthie gucaria na kurehe na kuneana mbegu athiete no uria tu tradition culture ni yacenjirie ungirora na unduire wa Ugikuyu uri muthuri ikaraga thingira na atumia yake mamuthiururukiirie we atumia nio mathiaga thingira ti muthuri wokaga kurio ni uhoro ucio no wacenjie so riria mutumia egwitikira ati muthuri tondu hakiri ona arika riri turariria maraka uguo aciara mwana ari arenda muthuri atinde amunyitite muthuri anoga gugicunga anyitite mwana ukimuronda na ti kwenda gwake na wathuri ameho tha ici ri matige wa upus ne batige gwathwo munakubali kushauriwa kwa nini athuri mukiririe ite cia gito guikarira we are very good batina baitu ne mari gukira matire giti to guikarira ite icio uguo aingi ni mateire giti mugaria gutokereria kure moto athuri ni mari murone gwa aingi ni mateire giti maikarirwo makehereria ite iguru urugamaga haria wiragwo rio gwika reke nguhe example wewe muthuri wewe o ni muthuri wewe na ngai akuhete mutumia ikaraga mwena waku o motho nigetha guoko kuorio ugwati ungiuka no wike atia no mugitire wakuithio mwana na wakuithio bagi ugwati ungiuka ungigitira family yaku na kiki aya ketukinyire ro hau uguo no nginya turweyo thutha wa kahinda gatari kunene na tugucokerie ngatho cia manya maro thiini wa discussion igie muturire wa muthuri na mutumia na muikaranirie o tukempa wa mutumia na muthuri nigetha kiko kiao gituikia gukorwo ikigacira na tugacokia ngatho cia manya maro twatiganira atiriri hinde muthuri na mutumia megukomania ri gatagati kaeriri no ukorwo wagiteithio ri no heago ri kire kindu kio tugucokeria tugicokereria no wekaga favor ri ungi mo nimo tuko tukiariria thutha wa kahinda gatari kunene no wega tukurikene tugithira mbere na kwibanga ukwibanga tucoke tukuhe mbeca ukorwo winacio muhuko urabatara kuinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikio wikira ciringi 99 wikire uki *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikio ugo wikire uki na hatari nganja maundu maku mothe ni megutuika moko makigacia twitikire tombe twikire hanini tu nitugucokereria tuthina mbere na kwibanga
Kameme TV. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 #. Unabonyeza *811 *487 #. Uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu twonete mwene thini wa tabara ya kwibanga no turathi na mbere kutukiriria maundu maya na njira ngurani na tugacokia ngatho cia manya tondu wa wendo waku ri thithi na mbere kugitwana hamwe na ithui thini wa tabara ya kwibanga na ngwira guthira mbere na kwibanga ukwibanga tucoke tuikie kimuhuko nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika makuru makigacira nigetha tukunengere kindu rabatara kuinya *420#. Ucoke thure kuma box 1 nginya box 6, wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire nigetha tukuikie mbere na maundu macio mothe no mekwagira. Nerias we mwega? Nerias ni Nelson sorry Nelson we mwega? Karogo we mwega? Okay, gwise turamunyita wega, turanyita nake wega. Chamwari ke kumunyita thome ndomiri cigano na haha uguo. Halo. We mwega? Mwega biyo. Kwerwo atia Karogo? Ni mwega biyo ni niyo. Ora waku? Mwega biyo. Ni ukuinyita kura *420#. Ni kuigirete. Riu wahinya kugo wahotana mbeca cigana? Gai, ni cia ndani kwa terere. Ria kwa. Ni. Gai, ya to mama gai to ndani kwa terere. Na ni thimo yakwa rahigire ni kani atia. Umotho wathi na cigana? Igane mori atwedi. Congratulations we maundu maku matiakiagira. Gai, wewe mwajika gati mwana itu magai mama magatu mai woi. Aya, thank you, congratulations, asante sana. Asante sana mazi mutore na murathi mwone Jehova. Thank you, sietagwo Karogo ni motani witu wa mbeca. Ahinya hutha mutatara ucio ndakwira hinya *420#. Acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, atuma ciringi 99 arike utuma ciringi 99 ekira okay. *420#. Acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, acoka ekira ciringi 99. Ona we no guo gwika nigetha njuke ngunengere mbeca. Acio ni maheo kiria mariaga ni murari uhoro wa ma na topic iko sawa ucio tugo munyiri wa waya.
Johana waituko mwena wa Kinari akotwin sana, thank you. Ngeithiria arembo acio tagwo ni Mrs Gaitho wa kwibanga ni oka kwibanga twe nake Sunday igade mugeithie wa kimwe wa kuria Moasco, thank you very much ndukwikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manya muno. Igoka ngima no kwibanga ni njure wa njitha twa Sunday sana. Githua wa kwine mwena ka macharia, thank you. Ndungikorwo na murata muracera nake opposite sex na mwage gukomania macio ni maheni unless nduri nomo. Ucio ni mawoni make tondu I believe mundu akona arata ingi muno matari agutwara nie ndigakiuma uriri ngi to nginyo murata wothe mwena mugatwara no uriri arata na warume ngirokira ora gutiri wira ungi ungiruta ndungigakiuma uriri ni gitomeka ndikiura bana maraga, thank you very much sana sana vaicoke Man United kwibanga muno, thank you Smack Rehabilitation Center, thank you na tugacokia ngatho cia mbanya muno na Njeri wa Gathuri ukura bona Dubai ni ndakuna mitambo-ini muno tugacokia ngatho. Sifo itu etagwo Kamau wa Mamukaiga geithia ladies in the house, thank you na urikane mundu gwitwo gitawa Kimethu na family yake ni gutigwo mutumia wake etagwo Alice Nyambura urarutaga wira ke unit mwena wa Kimende. Mathiko ni Friday ya mweri 30 January kwa muci akuina Kabunge. Family yothe ya Kimethu na gitauru tukwera kumwe pore situ tondu wa gutigwo ni mutumia waku. Ticha Oscar ikura mwana wa Githunguri ngacokia ngatho cia manya mutondu wa uhoro ucio. Hai Evans Macero ikura mwana wa Batathia mwena mutumia waku gutondoro kazwa irimu, asante sana. Na ri othe marathi na mbeko magitwaria tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu na maundu mothe ni mekwagira na tugacokia ngatho cia manya ni tondu ora tuthite na mbere. Tugithie break tukwite tugucokeria tuma nawe Karo ye health coach na tuiga atiriri na tuiga tugicokereria ni tukura atiriri hindi andu marona na kimwiriri ni mutumia uhea muthuri ka ni muthuri uhea mutumia. What is it take about it? Tire mundu heaga uria ungi ni guteitha ni kuiguitha ni uiguithanio na uria ugaciria ni uheaga uria ungi ri angikorwo hena kiria waheana ni ukibatie kurihwo itwikaga kiria twitire transactional kiria yakinya handu reciria ati nigetha ngunengera nigetha unjokerie iwe ni biashara muraruta na muthuri na mutumia ni ari mawigwi ma mwiri. Mutumia ni ariragiria muthuri na muthuri ni ariragiria mutumia. Atumia ingi manjiraga matire matiwe kwiriria muthuri ni kuga atia ni kuga ati hakiri ciake na hormones ciake citikoragwo ciirinde ciehariirie na ngwiraga gutire mundu wabatie gukenerera gukomania na muthuri ta mutumia. Mutumia ni ngwiciria ni ona ngiciria uhoro wa muthuri na mutumia gukomania, ngwiciria ombagirwo mutumia muno makiria. Mutumia niwe ukenaga makiria na nikio nginya gathuro mundu ka mutumia ni gaika no kanine ndagika 40 no ka muthuri ni sekondi cigana ona. Mutumia ni agirirwo gukumenya ati onake ni abatie gukenerera na judgment yakwa ngionaga athuri tari ithu tuhuthagirwo uru tondu we no raitiriria hinya waku wothe kugathira. So mutumia wahuthira urugitio wahuthira mutumia uria wiciragia ati riu niwe urateithia muthuri wake ni kurigwa rigitwo ria tuma break ni twauga haha atiriri ungithaka ri mutumia uria utetikagira kunogoka wega turaye murakarua nunite unogete utinda ukihura andu nginya gutiri undu but in short gwenda gucokia njuge atiriri to me na ngomba kuga na githungu njitikitie sex is very spiritual. Gukomania kwa muthuri na kwa mutumia ni undu ukirite iguru ria physical ti undu wa nyama ni undu wina emotions wina spirit wina ni kindu ni wiguithanio na riria wona uguo ni ngwataniro yes ni riria wona uguo ndungikira wiciria ati aratari othe ukiri na wathuri ni urithia ukomaga nao hindi riria wona wi uguo ithu ni thiini wa society ni ngweyeheria hau tondu ni ndionaga uguo ni ithu tuonire ati ritwa gukomania kwa muthuri na mutumia ni kaundu ga kaundu kahuthu tariri kathia ta nyamu ona hit and run twiciragia ni undu tocio no ni turiganagirwo ni kindu kingi kirikiru makiria. So gutire muthuri kana mutumia gutire atibatie kurania kuheana utire kuheana ni tuthie tugwatanire actually tucenjie ritwa tuitage kugwatanira tumete gwataniro tumenye ni atiriri you know before twambiririe turambiririe uhoro wigi sexual reproductive health ri atumia matio orgasm niki tondu oiwe kuringana nake abati ahutio ataganie maguru wira mundu uyu arikie tondu guo he mundu watuhenire no ni handu tukugaga he mundu watwirire maheni meho tutire twamenya maheni macio no watwirire na wira
ndoragwo he mutumia urokire aranjuria atiri Karo ngikura miaka ĩrĩa yothe ndakũraga nderagwo sex nĩ njũru ndahika rĩ ngĩrwo thiĩ ndakinya nyũmba rĩ ningĩ njĩtĩkĩre rĩu ngoragwo ndĩ very confused ndũraga ndirikanaga ũrĩa nderagwo nĩ ũru o ndathi mũthuri wakwa oka kũnguhĩrĩria niĩ ndirikanaga nĩ ũru so ithuĩ culture ithuĩ nĩ ithuĩ na ti culture tondũ Gĩkũyũ-inĩ witũ rĩ wagithiaga anake na airĩtu magathiĩ gwĩtagwo atĩ mamĩtaga atĩa ngwĩko yes na nĩ meragwo nĩ kwaragio ũndũ ithuĩ nĩ twatuire nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ inyuĩ twĩraga nĩ ũkristo wokire gũtũbokania gũkũ tũkĩrwo atĩ nĩ kĩndũ kĩũru so ũndũ ũyũ ndwarĩ kĩndũ kĩũru na ũndũ ti orgasm ĩno rĩ tarĩu rĩrĩa twambirie kwaria ũhoro wa sexual reproductive health niĩ ndeciragia maũndũ amwe nĩ kawaida niĩ tũkĩanjia 2021 rĩrĩa ndanjirie gũthomithia ũhoro wa sexual reproductive health ndeciragia nginya andũ nĩ moĩ discharge nĩkĩ nĩ gũkwĩra atĩ na o mũthenya ndiagaga ona thaa ici 2026 mũndũ ũraingĩra ofici akanjũria maugire orgasm nĩ ndũĩ ndoĩ na hikĩte mĩaka 20 na ndoĩ nĩkĩ kĩu ndoĩ ĩno he mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ na oĩ kwet nĩkuo gũkam atumia ngĩkorwo moĩ atumia nginya athuri ndoĩ nginya athuri ingĩ moĩ maita rĩ nĩ makinya oginya tũrĩkĩrĩkio horo ithuĩ tũtirĩ rohoro Ngai na oragĩrĩrĩ athuri kũrĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ mũtumia awet atĩ nĩ arĩkia ũguo kaingĩra hau very fast like kaingĩra nake akarĩkia tondũ nĩ ekũrĩa kĩrĩkĩrie no na mũthuri akĩrĩ nĩguo no twĩre atumia atĩrĩrĩ nĩ harĩ tofauti ya kwet na gũkinya orgasm tondũ kwet rĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mũtumia waku rĩ wambia kũmũthigithithia clitoris-inĩ ndio getagwo he kaũndũ getaga na Gĩkũyũ karũng'ũthũ karũng'ũthũ hĩndĩ ĩrĩa wambia gũkahutia ũguo rĩ he wetness yumaga wetness ĩyo yumaga rĩ nĩ ya gũgwĩtĩkĩria ũhote kũingĩra thĩinĩ nĩyo ndĩrĩa mũrĩnaga weka maternity kama nyoka pangoni rĩu mate inajitoa si lazima uweke mũtumia hingire maitho Anita araria hingite maitho ĩkũrikĩra mũtumia we wĩ hau kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno gwĩciragia waweti mũthuri nĩ aingĩra rĩ that is enough it is not enough tũrĩ kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ mũtumia gũkam nĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũkũiguaga kĩũndũ kĩa gwĩkwo kĩũndũ kĩ-emotion kĩho kĩragũtindĩka kĩmũrio kĩho gĩtaragĩthimĩka abotige kĩambagia haha kĩgũthaga kuma haha nwĩti haha kĩgũthaga kinya kara gakũgũrũ everywhere he kĩmũrio ũiguaga hĩndĩ ũraigua nĩ kĩahorera ũkamenya nĩ ndarĩkia no ũtarĩ ũraigua nĩ warĩkia rĩ angĩkorwo wĩkagwo nĩ mũthuri waku ũgatiga ũkĩigua ũkĩenda bado ndakinyĩte no rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ ekũhota kũiga thĩa maũndũ marĩa mamũrigicĩirie tondũ menye men are not like women njariria atumia tondũ ndaigua no gũkira mũkirĩte orona inyuĩ atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ahĩtĩirio mũndũ ũyũ ena unsolved issues mũndũ ũyũ ndarĩ ekũhota kũmatiga nĩgetha participate thĩinĩ wa game ĩno can I raise my hand na rĩu Anita ndũ no can I raise my hand tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mahĩtanĩtie ona hena chama ũraiga Anita no ũkorwo ekũgerete handũ mũthĩrĩ mũkĩru guo harĩa ngũgerete no ũkorwo ekirwo gatano Ngai arogocwo nĩakumio mwathani reke agocwo mũno o harĩa andũ mangĩkorwo magũkinyanĩtie rĩ nona gwĩkana andũ angĩkorwo nĩ marekana rĩ ti kuga hau nĩho climax ĩrĩ mũthuri nĩ abatiĩ gũtia bidii yake mũtumia atie bidii yake getha makinyanie to the orgasm no in most cases ukoraga athuri arenda gũita ona actually ndĩna cases nyingĩ cia atumia makiuga atĩ mũthuri wakwa kũja ndĩrenda gũita kũu by the time ũraita nĩ hĩndĩ mũtumia akanĩte no nawe mũtumia hĩndĩ ĩyo ũreciria mũthuri arenda gũita rĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ athuri matirĩ na shughuli ciaku rĩ ko tangĩkĩhangia ndĩrenda rĩu ũmũthĩ bundithia atumia mũhote kwĩhangia hĩndĩ mũthuri arenda rĩ mũmemie agĩthiĩ kũingĩra ũkaruta ũkageria kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda tũrĩkanĩrie hamwe tondũ we nĩ ũraigua you are not yet tabotige Anita he kĩũria ngũgĩoria na kĩũria kĩu ũguo ũroka rĩ nĩ kĩega ũrathiĩ ũcoketie no acokia number 4 and 5 Njokia na nacokia 2 1 2 3 auria atĩrĩrĩ ena moritũ nĩ mũrakaru nĩ mũhĩtĩrie arĩkinya rĩ kũiga maũndũ maya mothe thĩ nĩgetha harũke ũndũ ũyũ narĩkie kĩo kiuma kĩũria kĩa ngũgĩ kĩndũ kĩa mbere
mutumia atukanagia maundu mothe ithanduku rimwe na kiu nikio thina witu ndarakario ni mbeca rucini murigo ndungiukira ona ngitira ukihamba ni mumbire witu it's a weakness na niyo ni chaitu just like we have our own side of positive uguo kiugo tombetwo guo ri nigetha uhote na nigetha tugatire empowerment ni gutharuria na gwaka ringi it's unlearning and relearning mundurume wambetwo na tuthanduku operataga in boxes ugathanduku kambia ke haha ka kanitha ke haria ga cukuru ke haria uguo na hindi atarihite bithi ri na stress cia bithi aharoka haha no ekwenda na arikie wega twacomoka ithanduku ria bithi aharoka ria sex mutumia tukanitie mothe uguo ni araigua atiri muthuri akwa ndarihite bithi ciana icio igatirwo urenda tukomanie nawe na ciana ci nyumba muthuri akarigwa atiriri ciana uko ci nyumba na gukomania irokanirwa ithiratukana uguo mutumia arabatara kwika atiriri kindu kia mbere nigetha ahote gukinya hau ri na maundu maya ri agikoni arire irio gutari bithi ndehe ni tondu thiini wa system yake ni ekiriire kuria anetiketie ni wega kuhuna akome ahunie angikireire atigata kugura mbere nene etwa muthuri uyu na kiaruga kaya yakwa uithirire na ria that's what I mean I mean atiriri ndamba kweheria mutumia gukenia muthuri uguo uria gurie ndai na thina ona uria unde gwake ndai na thina kitwari uhoro wa nie ndi Grace edia hota pio ciana ci nyumba ni bithi ndi muhotu pio negenetio ni muthuri uyu ni kumwitia mbeca rucini ndi muhotu na ni ndaria no ngandauga ndikuria tondu ni anegenirie ona ni uria agukwitwo ni ndauga ndikuria to ciana cie mucii that is the question niki sex yatuika niyo sacrifice ni tondu kuringana it's not valuable ndanyita ni kuhuta gwakwa ni gwa bata muno hune ngome ndi muhunu ona toro uyu ndirakoma ni batie gwitia gukoma ndaritikire to ciana ci mucii if you are sacrificing that is question I got to sacrifice gikeno gitu na kiria twagirie gwikari sacrifice kila kindu ona kitenda kurikiuria atiriri we Grace utanathi muno sometimes ri athuri ma complain ha makoiga ati athia kuhutia mutumia wake mutumia yake ndakoena immunity ya ukomona nake niguo kiuria ni atiriri we wita mutumia wahutio ri tor mundu meyo ni kwendagana ni wa muikie guko no wathii ri ni weciragia ni ukorwo ukimuconsider eguthii kukana egwika atia thutha wa uhoro ucio ndotuaga no athii kundu na athii gaturehera mahoya kanitha-ini muthuri waku ni umagaria ni wa muikie hoya ndige mahoya ni ni mwihire ni oka na undehe na ndigukwaria ngomba guthomere na utiga wandiha ucokerwo ke wina meciria mera tondu riri we niwe wa muima na njuragia tumia ngamoria hindi wa muima na wa mwira ndukwenda ri no kanjira mieri iyo amuimira niki tondu adikorire ena message ya muhiki okay ugo wa muima nigetha atige gukoma nja wa muima atige gukoma nja are you even making sense ebe gitumi kia ya gukoma nja tondu ni wake muima riu akiri na right ya kuhiuka uguo tondu ni muime guku no ni woka hawe na maithori muthuri wakwa riu no kuhanyara hanya ni ona hoete Ngai ndaracokia mahoya Ngai ndagitira gicokia bothi uheane murigo tondu riri Ngai ndari ukakwire iga wega atumia kindu kiu imanaga ri ndungihe babanyu ndungihe mami ndungihe muru wa nyukwa kinya gitingiraria mwana uria wiciarire uimanaga giake ona tiga uguo ona imana Anita ona imana ndukihe we gikeno tie kuhe uyu ona ingire hokene atumia ingi no makwa magetigira ki ndikumuhe ndikarware nigetha umuherithie ndikumuhe ndimuherithie no atumia arane kumuherithia umuthereke njariria atumia umuthe decide ya Grace 50 na mwana ungi 50 no ima muthuri ucio decide ya Grace ni riku decide ya Grace ni ama boy child haya no ima muthuri ucio karo tondu ndurenda na ndakuhingeirie mabata kindu kiu wa muima ri ugutwara ku no uhote kwigiriria cancer no uhote kwigiriria any other disease tiga HIV accident no uhote kwigiriria accident atumia ara twe thuko ici ri ni mariganirwo ni witikio wa Ngai tondu Ngai niwe ugitagira andu maundu mothe do your part and leave less to God ile tubwo ni utwikete mutumia kinyi muthuri oka ni muheaga irio ni umurutagira mawira mothe ona kumuhe muhe hau ha murimo ri Ngai ni acungaga Ngai ni acungaga tondu ngihota kuonia Ngai atiriri Ngai ni ona ni provider irio Ngai ni ona provide school fees no ndungihota kugiririria ngie mukingo ni wagiririria mukingo cancer ndungihota kugiririria koguo atumia kono no mumenya guikara ihiko-ini ni ona sometimes hey ndiciragia ngagwa atiriri na rekoro Ngai ni anduire mundu rume o kidogo tu ungikate
Ningĩ na mutumia wakwa wega mũno. Na ndahiũka na hauja. Rĩu ona kĩũria rĩ atĩrĩrĩ, sometimes let me help women. Kũringana na system ya mũndũrũme rĩ, angimũrĩ mutumia wake immediately muthuri wake mutumia wake mũringi ũguo, meciria make rĩu matigaga na mutumia ũyũ agĩciria next patient na tigane harĩ na ngigĩ na opportunity ya kuma, you know, men are not used to fight for sex. No atengerie kĩndũ no gwakinya nĩ hau kwenda ba fujo nyingĩ mũno. Or sometimes nĩ mũndũ aratumia athuri makoma me impatient, especially ũkĩgeria kwĩjifanya kana kĩ ũrajifanyia nini. So wamumari rĩrĩa woima mũthuri waku kiuria meciria mau meciragia nĩ kũingĩona kĩũndũ kĩu kĩngĩ. Koguo rĩ we mutumia ũkoretwo wĩ meri 3 mumĩte, we nĩ wokoretwo na dry spell. We akoretwo sorted. Ũkoretwo agĩkena oro kawaida. Na mutumia wothe ũimaga mũthuri mĩeri 3 kana 4 kana 5 kana 6 dry spell no he nginya cukura. Mutumia ũyũ mũndũ mũhotu arĩaga kĩndũ gĩothe ahũne ngoro yake iganire. Na tondeno nona mutumia wothe mũhotu sex athiaga kũhutio ahutio kaigua angogo nĩguo ngwendaga. Na kĩrĩa kĩratũma atumia aingĩ rĩ, they are getting out of their marriages. Yes. Matabangĩte because matindĩkĩtwo nĩ dry spell nĩ ũndũ wa kũimana gũkũ. Nake ũyũ ũraimwo nĩ ebangie. Sawa. Akosfiti. Ũrateng'erania na mũndũ. Kendimwire twaririe mutumia rĩu nĩ mutumia tũrarĩria. Mutumia ũyũ nĩ mũthĩ tũratara. Tutigũkomena tũrakomena nĩ gũgũtara tũrarĩria thuri. Ndenda gũkwĩra biology, ndenda gũcoka rĩu biology-inĩ. Ndenda kwĩra mutumia ũyũ atĩrĩrĩ. Atumia amwe moragia atĩrĩrĩ, kaĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia no ũguo, ndũrĩ ũndũ ũngĩ, you know, ũguo. Biology ya muthuri yugĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa muthuri ena stress akarĩkia, akoragwo akĩenda gũkoma na mutumia nĩgetha aite pressure. Rĩrĩa muthuri mũkenu mũno, akoragwo akĩenda kuonana na mutumia nĩgetha agĩe na pleasure. Ũtiganu nĩ ũcio. Tacokera ciugo. Hĩndĩ ĩrĩa tutinagenge na wari kĩhana atĩrĩrĩ. Wari ta mũgĩkũyũ ũguo waria nĩ waria wega ndũnatukania pre. Nĩkĩendaga njokere ndĩmiuge na Gĩkũyũ. Harĩ mũgĩkũyũ wa karati. Atĩ muthuri rĩrĩa ena stress, rĩrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ biũ kana ageretie gũcaria harĩa angĩona mbeca akaga, ena ũndũ ũramũnina biũ na nĩ arakire nyũmba nĩ kinyĩte nuthu na nĩ araremwo, endaga gũkoma na mutumia arute pressure ĩyo. Kĩũndũ kĩu araigua aiguaga gũthiĩ kĩoguo. Hĩndĩ ĩrĩa muthuri mũkenu mũno nĩ arathire handũ aragĩa na kadiru kege na tũbeca kwao nĩ kũrathi wega, endaga gũkoma na mutumia nĩgetha agĩe na pleasure. So pleasure nĩ gũkena, pressure nĩ stress. So biology ĩraga muthuri atĩrĩrĩ, na nĩkĩo kĩga kĩa muthuri kĩũmbĩtwo kĩna nja gĩtikoragwo na thĩinĩ ta gitu. Biology ĩraga muthuri kĩrĩa gĩothe gĩtarabatara kiume kana nĩ gĩkeno kana nĩ kiume. So wona wauga atĩrĩrĩ, ndigũkoma na muthuri ũyũ wakwa tondũ ciana itirĩhĩirwo school fees. Asa we areciria ũrĩa kũruta pressure ĩyo athiĩ agecirie ũrĩa ekuona na yauma pressure ĩyo rũciũ no akaga pressure ĩyo yauma rũciũ nĩ agathiĩ kũmĩcaria. So hĩndĩ ĩrĩa ũrauga nĩ gũpanish muthuri waku kana nĩ wamũima atĩ nĩ tondũ wa pressure kana pleasure, ũguo nĩguo ngũgĩa roiga atĩ kĩndũ the next thing akoragwo agĩciria pressure ĩno ingĩmĩira kũ, na nĩkĩo Koinange gũtigathira tondũ pressure ĩyo nĩ aracaria kũrĩa kũmĩhira na Koinange ndathiaga muthuri ũthiaga Koinange ndathiaga kũgũra gĩkeno, ndathiaga nĩ ũndũ wa pleasure, athiaga nĩ ũndũ wa pressure. Na nĩ mũndũrũme mũhũtu sex igua kaũndũ karamwĩta ndũke. Nĩkĩo arehũgũra muthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ manathuri cirĩtwo nĩ athuri atatũ ũguo, ndikĩwe ndirĩ muthuri no mũnjĩre atĩ muthuri hĩndĩ ĩyo na pressure kana ũndũ ũcio araigua rĩ, atĩ ona no ume haha nathi Mombatha agĩthi ndeciragia atĩarĩkia gũita ũguo, atĩ agĩcoka anjĩrire ũthiĩ wakinya no gũthiĩ tena mahanjam warĩkia ũguo ũragia kangũrũkaga kandĩngoma nĩkĩkaga rĩu ũgĩcoka goka wĩmenete nĩkĩ tondũ ndũgwĩciragia hĩndĩ ya kuma na pressure, na nĩkĩo gũtuĩkaga muthuri ena pressure kana ena pleasure ndahũthagĩra kĩongo gĩkĩ, ahũthagĩra kĩongo gĩkĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩyo nĩ biology. Na nĩkĩo kwĩragwo mũtumia rĩ no atuĩke ndawa ya muthuri. Nona mũrũthi ũrĩa mũru mũno
ni ukoragwo na kihoreria muthuri o wothe ni nwage mutumia ungihota kumuhoreria koguo hindi ria mutumia ungikorwo hau uhige na ni urenda ku sustain marriage yaku ukamenya muthuri waku aragerera ruru ukamenya dawa yake ri ni arehe pressure haha ni arehe pressure handu hariku haha ndukatekere atware pressure o handu tondu hota gutwara pressure akiuma ho aume na pressure aya atore aririkanaga handu haria no kono mutumia no umenye umuthi ndenda kwariria tu atumia gutire kindu utari nakio gia ku maintain muthuri yes when everything that can maintain a man agikorwo no utige ni kiria pride weheria maids tondu nitukurite na maids nyingi muno atianga muthuri umaga ni tondu wo waciara mwana muthuri ni umaga weheria maids icio menya atiriri can you remain a girl the girl you were before ugite mwana maintain kairetu kau no agia mwana yes mwana ni tofauti na muthuri tondu atumia ingi muragia twana muka lehe wendo muingi he ciana ukariganirwo ni uri muthuri ufatie gukorwo kihe mwana waku wendo ukamukomia ru muthuri nake nioka niki ndukuge atumia ni tuhinyagiririo ngai atumbite na hinya twina hinya na hoti ucio twina hinya no hoti ucio na he mutarani murata wako muthuri urogaga atiriri na rekorwo atumia no mamenye kiri ithwe athuri twendaga no tuigano ni mutumia omwe na tutingigano ni atumia ri kono atumia tu no mamenye go to understand kogo hindi ya wagia mwana tiga kuona ta favor reka mwana ni arira ati ufatie kunyitirwo ni ithe tabo ushugureke tuwe mwana ucio ni waku ni akoma sawa mwana uyo ngi waku muthuri waku ni ufatie ukore first born ukamenya ati first born yakwa ri ni akenete tondu atumia ingi mage ciana mariganagirwo ni athuri completely kinya wathi gukomereria mwana oigwa muthuri ayikuria atiriri mbona mwira rumia watoto unajua mtoto alikuwa analia no mutumia ukariganirwo atiriri mundu wa kurehire mucio ucio no ni muthuri ucio koguo ni ufati kuhe muthuri waku respect na love ya keri hari mwana koguo wa mbere ni mwana koguo hindira mwana okari ngai ni akoragwo atuhete uhoti wa kuhota kuhandle mwana kongithie kahikire karenda ni gakome ukamwena uyu ungi hando muthuri waku na wetekera uguo ndugutire hindi ukare no wona wagia pride ugiatiriri ata yeye anajua nimezaa kwanza niko na mtoto twena ina thina ucio kwanza yeye hawana voice hawakubaliwi kuwa na voice and unfortunately atumia marahika voice ya mundurume akaga mugambo magacoka makeririria mundurume athamare uguo arabatara arurume riria araigata thu na arakuruirira arago protect no hindi arakwariria ri abatie ukwanja anyihiriire ai mugambo uyu uravaritwo naki uraguthimania naki ndungihota nike twiciria atiri let's now move to about tuthio ndungituyuria atiriri then weri wina mucii niguo matondu wina mucii wi haha utuku ni wira uraruta ni ata wikite wakorwo ati muthuri ndarakwira undu ukuruta wira we ni ukurute wira nginya utuku na ndarakurio athie niki because they are women they are housewives na makona ati kuhika ri niyo yari destiny ya niguo mutumia uyu ri angihota kwiribariba atia he undu njugire na tukwamba tuge atiriri kiingirira uria njugire ri entry point ni mataga muno ni hindi ndaigirie kihiko-ini giakwa na kuria kwothe hindi yothe ndurite ri ni ndurite the Grace Destiny nego njaragia gweteria njiguira kuria guothe ndana hika ri ona kuria guothe ndana hika reke tuge kuria guothe ndana hika nikumaria ndagimarire na ngerekia guthoma ri ndie ndakorwo itari Grace Destiny uguo ni thiaga kundu ni njaragia uguo munyeni ne batarire kumenya atiriri mutumia uyu ni umagaraga na wanyita uguo kiu ndikio ndarehire on the table ndokire ndi Grace muriku uhana uu na mundu tangehotire Grace tocio ndangehotire ndangeigireire nie ona ndangeigireire nie no ni hari undu umwe nguga no cio ni wira responsibility ya mutumia ni kwinyihia submission ndigiokera njoe merigo kuma na Ivasha ndige muthuri njoke Nairobi ndimwirage ni thire Nairobi tondu ndi gwa Kameme ucio ni agabinga Kameme kau uguo tie kuonia mundurume ni ureyatha mwire otene ndubatwaria na chamo ndina program Sunday ni amenye immediately nigetha nake adjust meciria makemenya tiriri mutumia kwa ndari kundu kuriku nari watumia ituria tureka ire aria turarera nginya our daughters aria turarera ri ni kwiihuria
ona kagethi atajirite ona kehuragira thime Mombasa kaja mathire na ni ndio sana ciakwa ona nda thukuma nona to ni arajuria ndirathiite kuria ndiamuthire kuria bithi ri Nanyita turugano tuno tuturarehe thina. I want his protection and his care na wendo wake. No ndirenda ningĩ rĩrĩ watho wake. Ni no maũndũ macio marehanaga hamwe. Authority na responsibility turanaga ũguo. Ndũngĩoya kĩmwe kĩrĩa kĩngĩ. So as a woman no nginya wĩũrie. Na njĩraga atumia atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ndĩreka show kwa TikTok. Ndĩmeraga mũthenya ũmwe eka mathabu na wĩthime. Aikorwo kwenda watho wa mũndũrũme na ndũgũ submit. Kindly mũrango wa exit nĩ open. Kanyanga inje. Ũthiĩ ũkombora nyũmba yaku wĩyathe. Tia kũhinyĩrĩria mwana ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ enda kũigua mũthamaki. Aikorwo ndũthamakagĩrwo kanyanga nja wathe gũthondeke wathani waku. Na we ndũgethe protection, ndũgethe covering na marĩa mangĩ mothe mũtumia enjoyaga erugura mũndũrũme. Njana nayo ikara kũrĩa nja we wika. Rĩu rĩ mũtumia rĩ abati gũpikia atĩa atige gũtuĩka ũmenye na atĩrĩrĩ kwĩna ũguo ndiga atĩrĩrĩ ndiga being a housewife is not a bad thing. Aikorwo guo mwachoose as a family. But mũtumia muthuri ucio waku angehera ri can you sustain the family? Number 2 niwe muthuri waku ikaga atia wehe kaundu wikaga ungira mutumia atecokaniririe wambe nona riu ni akogwo Destiny aroiga wimenye witikire wende kana u niguo nyumbitwo na akorwo na wi housewife ri ni no kwi mundu tu kiheo hau ministry yake ni ukorwo housewife ogwo wiga ti undu muru. But the big question is future ya iko ona ithuĩ turaruta wĩra ti kuga atĩ rĩu atĩ twĩ guaranteed future ĩyo kana na arĩa matararuta wĩra atĩ future ndĩrĩ guaranteed. No ningĩ rĩ ti kuga rĩu twĩ era ya rĩ tũtingĩikara ta twĩ 18th century thaa ici twĩ 21st century. 21st century mũirĩtu mũtumia nĩ amenyire gwĩbarabaria mũtumia nĩ ombirwo ĩbarabarie to mũhaka ũrute wĩra no nĩ mũbatiĩ gũkorwo na discussion ya korwo we tiwe ũrutaga wĩra ya rĩrĩ future in case kũngĩkorwo kũhana ũũ tũngĩka atĩa. Ndũgaikare be uguo uikari uguo tu na ndumenyaga ni naku na ningire ni wagirwo ni equip na information daisi twina smartphones gutire mutumia kana muthuri tari na smartphone menya niki kirathi na mbere thiini wa bururi menya investment ikoragwo ya macai ti misene ya ti guthie kurora TikTok gutindage ukirora maundu mena ate kana tura movie ni we equip akorwo tuge nduri na wira waku na no korwo muthuri niwe sole provider uririkanage ati muthuri ucio no agwe oje muthuri ucio no agwe akue weri ungitigwo atia. So ambiriria na kwĩihũrĩria gikombe giaku na information na thikũ ici information ni free thikagĩrĩria indo ciragũteithia. Number 2 na wisdom yaku ĩrĩa wĩrwo nĩ Anita ona mũrũthi ũrĩa mũgĩrĩ we niwe muthuri waku kahora rĩ to mwako kimenye ti ciothe no korwo ndagĩkwĩraga indo ciothe kũrĩa cirĩ no tambia kũmenya nginya tũmaũndũ twĩha ni investment iriku iciekite na tikia fujo kwi mutumia otigagwo ciothe cikora tondu ndamenyaga kindu onaki na ndugathi kuria na fujo ni urenda uga atiri horeria muruthi waku kahora na wewe rori tiga gutuika mwanangi ni uronire muthuri uyu urari TikTok uraugire uri uraheanaga story yake akiuga atiriri ati ni ekirire education policy akiandika ritwa ria mutumia irathi aramifunja tondu ni ohiga kauge kanini ni by the kauge kanini ni dangerous. Yes very dangerous. So we equip na information nigetha ingithie ngoro ni nda tuge for example god forbid tuge ru nenie nguikarete ndi housewife na ndira provideragirwo ni muthuri na Anita ndarare ni murata wakwa na we ni ena kauge angioka henie ni ngumenya ni kuhenio ndirahenio ni fati gukorwo na information yakwa invest in yourself maundu-ini mothe physical ti ikarande in fact ngo ragwa niguo karo tondu ona mundu rumene abataraga mutumia mugi tondu kwiragwa atiriri ahempa ithu akiri gukuria tukuragia kiria twanegerwo ndiramenya muthurukite na idea kama ndio uria kuona andu ara brainwashed muno na ni tukwenda kuchallenge atumia ni wega kumenya information ona kanithaini ni atumia makihendia ko nikuo maikarite ko nikuo maikarite ndukete kugera na ngori yangu maikarite ku haya gokurete githira mbere gutira rafatara gukora undu muhuthu tu rafatara kuhinya *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi mĩrongo kenda kenda coke wikire uki Gladys we mwega wi mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya na guko gaisa njiro Murang'a kuria gaisa njiro uri okuo wega wega biũ ni ukuhinyite *420# hena kindu wona thimu-ini yaku kimanjika ona cigana
Ora cigara Ngai ni wakinya ngetukana utoro nginya amenya waciguote ciringi ngiri igana rimwe 100,000. Congratulations. Thank you. Na maundu mothe makwagirira tugacokia ngatho. Tugacokagia Ngai. Thank you. Asante sana, thank you. Tagwo Gladys ni aniririe TV yake tutiriguithania wega akihuthirie mutatara oro ucio ndirakumenyithia *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 kila ciringi 99 riu ni hotani ya ciringi 100,000 nawe no utuike muhotani wa ciringi 100,000 nigetha gutigira maundu mothe ni matuika mauko makigacira. Then how should we empower mutumia uyu atige guikara mutumia wa kwinyitaniria turugo tukwenda atiriri muriga women should ni mafati ukorwo mena information ni torora o ugo turiga ginya kanitha-ini atumia no marakuo ana ku brainwash na kidaki mutumia uyu angihota atia kuhe opportunity ya guthoma hindi ingi Anita mutumia angihe opportunity na riri we mwenyewe abe a create mind yake atiriri ndiratonga nitese muthuri tondu atumia ingi makiingira kihiko-ini maingagira ndikagirwo maundu mothe ni muthuri wakwa koguo haria ndahota gwikira ri ni ndirahota kwikira jeherere muthuri na rikorwo atumia othe no muhote kuingira kihiko-ini kana in a relationship ukimenya gatiriri ndaingira ndi responsible muthuri ni responsible tuingira gwaka future because there is that mentality tuingirio gwicia twiciana muthuri no afatie gukorwo agi provide everything koguo ukoraga atumia ingi mundu ona ni arathukuma na nginya ndangigura kibiriti mutumia ndangithondekithia njuire ni mumenya niki atumia mugaga ndaheaga gitio ndamburaga tondu kinya thuru ari ndungihota kwigurira mundu tarahota kwigurira thuru ari ungimuhe gitio kiriko thuru ari ai kana ngacifo ungimuhe kihiteo kiriko ndurakomandi gutio exactly akikona urenda kuheo gitio ri witio ni kwamba at least ona ndukahote mathina ma mundu ungi tahota mathina maku exactly your personal needs so muthuri uri winake akana boyfriend turariria andu arame in marriage na arame in relationship your boyfriend kana husband agimenya mutumia ni ahotaga at least ni athondekaga gacuiri kega ni ekagira nguo njega ingethie gucera gwake ni ngoraga kwina irio njega na ni athondekete nyumba ri muthuri ucio ni agugutia no muthuri hindi ria riothe akora mutumia kihunguio njuiri hana uru kwa nini hujatengenezwa nywele nduhete besha koguo hindi ya ngumirekereria nigetha mione amenye ndahete can you imagine kana gatigiro yani urahinga fairo ni undu wa mundu umwe ukahinga micemanio ukahinga ofici ciaku ciothe ni undu wa mundu umwe ukariganirwo atiriri Ngai agikumba ari na mubango waku tokorwo na ndakubangiire uyu wakwendire hena ungi ugukwenda thutha wethondeka no tuike mundu mwega koguo atumia ingimwe auga ma yes kani reko menyaga ni ukuria was waiting for your comeback Julia you find the love of your life when you are still married yes or in a relationship auga atiri however we mundu we kihiko-ini na we relationship-ini turaria mundu wothe riri turageria guteithia mundu wothe a woman in general ona ko ni dating yuri nokorete urorete kuingira kuhutia kacombiri karurigi haria ga kuhika riu ningi wi haha ni wehota ni wenda gafla bin fu ukihogora uguo kahurio hua na mahuragio fi ni gara tondu ariga gwatiriri nguria kiuria we personal nguria atiriri nguhuthira as an example yes absolutely riu thaici ri ungikorwo hikite kundu ri na mundu ucio mutiraiguithania na ndaragutwarithia wega but within wa kihiko kiu wone mundu ngi urakwenda na ni ona tarako appreciate wega ri no uthie kuri ucio ni kungiringana na riri na matua maria nduite ni wona gikabo giki gitagwo marriage yakwa pati ira ndiraga ni iriku iria ndirona ni iriku ni nguthima twanyita korwo mawega me mwena uria wi kuria nja ni kwite ni gwika kindu gitagwo disconnect and connect ndikuruga kuma haha thiete uguo gwika atia igwikira closer ya guku wambe uhinge wiki nahuhie of course ucoke uthie kuria nahuhie muno njokere nduge otoria muthuri wakwa angika angikora ha mutumia umukenirie kungira kwanyita na uri mu nijaragia ma but that is the truth ona riu kiria giki ndigugikwira haha nijikite ngano cia atumia ta atatu
umwe mandĩtaga na mũthuri ekũrĩa kwa mũthuri ũrĩa ũngĩ ona magĩtigana hwainĩ na agĩthiĩ akĩhika gũkũ kũngĩ. I have done that story. Yeah, those things are happening. I know a very close friend of mine. Mena mutumia wake maikarire na mutumia wake agabanga uhiki mario nake uhiki wake no muthuri ndaramenya arathie magabanga na uhiki wao no uyu na mundu ungi ona ni mahikanitie na muthuri wake the story ya hana ndio igekara na muthuri story ya hana atiri maikara na muthuri muthenya umwe mutumia muthuri ucio akinjira atiri riu ri ndenda unjethera mundu wa kuruga irio tondu kwa mutumia wakwa ri kwina event ngimwethera mutumia mundu wa kuruga agithia kiruga agiuka akiuri irio irari njega ndaramenya event ni riku mutumia amwirite atiriri gwitu ri kwina Thanksgiving yekuo haya rita rĩa kere akiuga athuri thikiriria ito mucokete kuguraga haha agicoka akiuga atiriri rita rĩa kere akiuga gwitu kwina ageni maroka gucera kuu uguo uthoni wa mai awe atathiaga ndathiaga you know men we don't go tugatutigũthii uthoni ni hanyu arome yona mbere haya rita akiriha irio icio ariha irio icio ri riu arenda kuriha ni akire we urariha irio icio ndio uthoni ucio riu ri ndikanaga muthenya uria gwi magitigana na mutumia Thursday akimara hindi nda guthie mucii amerenda guthie mucii ri ku matigane nake we agitinda Friday mutumia gwisi athia salon Friday tondu Saturday ni areka atia mwanake ora wa murugire ri no uria mambanirie nake riu nake mwanake tondu mundu atuika excited ati event ni yathira akihura mbica na muhiki na muhikania muthuri akiru eka mutumia rita rĩa mbere ri riria arihire mbeca ri ciari kuhanda ithigi rita rĩa kerĩ rĩarĩ uthoni na rita rĩrĩ mohiki na no mũrĩ hibia icio ndũrandĩ mwĩra gathete kwĩza ci mũtiguaga kaita nĩ mũndũ mũka agithie kĩrĩa na atano maramũria atĩrĩrĩ ũreka ũhiki rĩ no mũthuri ũbecire make batui barahingũka nĩ ũcio ma disconnected thĩna ũkaga ti character tarĩu icio ngĩũria atĩrĩ tarĩu andũ mangĩnjũria atĩrĩrĩ Karo areka ũhiki rĩ rĩu I will dismiss ngĩni what wajita no maybe but the real size ni ureka atia no no uko dismiss neke tondu tha ici gutiro ndo muri na Karo I don't understand mwena mutumia nyumba emwe na do understand maundu maria meho thina ria weho ni riri African men tondu kiri ndamenya uhoro wa Eastern na other men na Western African men wage mutumia ni gukinya kinyaga koguo ukora uthondekaga ndangithie ukora ugeciria atiriri ni ndiramuhe irio ni ndiramuhe gwa guikara nesawa koguo ono giura emotionally weciragia you have done your best neo ni thina ukoretwo na African men tondu kaigi ukoraga atumia athuri makiuria ati ni nini hana nampea chakula nalipia watoto shule na mlipia watoto wake na mlipia watoto wake shule yeye anakula vizuri na anavaa vizuri no mutumia re thina wake ti hau hizi vizuri sana emotional it is so emotional mutumia ucio ni ariragiria muthenya umwe ngugi ungiinuka unjire okorwo ndi mutumia akunjire atiriri ino we mutumia kwa ni gwendete na unjire mutu wangu mundu wakwa yani witaniona ona mwire atiriri umuthi ndigwa nogete ni hagi njigwe wega hiyo tu no ru inywe African men mwerutire atiriri muriinukaga kiugo kile kia hinya mwaragia nikuwa akinasikia nimechoka ni kama niko na fatigue wacha nilale mutumia igwe na fatigue akareka okome no he shugo iria mutumia oyo endaga kuigwa tondu niki ona mutumia we 50 years nyenda kuigwa ta baby girl yeni ati 50 ona 80 ona even 80 years even 70 years ni wenda kuigwa like you are a baby girl ugikona na mundu na nigwendaga umuthi go clarify no ne kigitumaga wigwe mutumia wa 60 years na 70 years makero mena tumwana tunini to benten to benten do you know why because that woman needs to feel a woman but the man who is in his life muthurumira we mutorera-ini wake ndaratuma igwe complete koguo aigwa gaka gatire wera gatire undu geka no ni kamwiraga ni ngwendete we muthura we mutorera gake kumurikania twena ni ugikuria niki kirakugia niki kira nagithe ndirehire no nginya ngwira ni ngwendete nagithe ndireheire ciana cukuru on Friday hena muruto hinguragira nyumba na guku biri kuria Murang'a na mwanake mutumia mutumia ucio ri mwanake ucio wa miaka 50
ngiuria kirinde hena mutumia ye hau ngira muthuri ndaririkana mutumia miaka 70 araimira wandakire ngoge arauga ni akomurugira ni bora nduge bora nende muruge niguo mutumia arauga mutumia kuigua katakairitu ona ti gwire thire wa kairitu mutumia ucio ndarenda gwikwo ti gwikwo arenda kuigua shibilo nakio tondu areci athi kumwika atia mwana kumwika no tikio gikumutwari ni akumwika arenda muragio na wira mugunda arenda kubilo mutumia ucio arenda kubilo nona uguo kwirwo wanie ritwa riu wanie nikuwe kiwe cia kire buroti cie maguta maguta but African men mareciria ma provide material things it is enough tondu muthuri ucio nginya ciana ciake ni hikite tigo ndigwe koja arakenda kuigua wega atwikire ni agu atwika agu automatic ona agu ucio ni arenda kuigua then you know then mutumia ni akina kibarua kinene muno ya kwijiria rise na hota guthina na gukorwo ewe na gukorwo ewe na we complete yes be complete ndugana twike wathire kuhika te ihuriririo don't just be complete kana ona to kuhika tu ndugathi kuiga nginya biacara yo ati ikuihuriririe ndugaciare ciana cikuihuriririe ihora be complete fast yes nigetha onako wi mami kwina atumia ingi muno maragia ciana na nikiorona ati magiana na muthuri agathia ka make sure ni agia ihu agia mwana agacia ati riu kiciko ni gigucokana tondu we tiwe kwina atumia mamenete nginya ciana ciao tondu eciragia agia ciana ni cikamuihuririria we ihuriririe we ikaroka ihururagia we so ti atumia atheri mena wira ucio na muthuri akorwo ta ihuritie ukorwo nduri we ngugi uguo we ihuriririe ugutoro caragia ugutoro komaga na Njeri na Wanjiku na Waithira na Wambui ukigeria kwiihuria na mweni so every person ni gwetagwo individual responsibility na wewe mwene kana ukire gukona twika meme nikio we hau hena giti giaku na giti giakwa tutingigeria guikaririra haha tondu okire na ingira hau no ni tondu ni etikitie no mwaka witikire na mawonje maku na moritu maku na mohuthu maku nigetha utukorwo ukihota ku complete ni maundu mariku we Grace tukirikagiriria tuiria wonete utingiaru na atumia muno ati ungiheo chance in a conference we will choose the topic of your choice ati ingienda gutako maundu ma tondu nyonete makigia atumia ingi kindu kia mbere mutumia ni akuraga oi ti wa bata ta mundurume the value of a woman mutumia ciragia tirikira kama mbero te thio thome nigetha mucindane na arume gia na mbeca mucindane na arume tondu ria amenyithio value yake ta mutumia itari go compare na mundurume ndugaga atiri na nyenda go compare indo icio cieri mutumia aiko ni gikombe mundurume ni thani ndugakora gikombe kiarite raini hairio nigetha irio cikirirwo gikombe murie ona thani igithira iruga-ini karo mutiko ya ikombe musavire andu ona cio ire hari ni guthambio cithambagio ikombe igigathira biu mutiko ya thani mwikire sai true kogwo when a woman understands ati nie ndi mutumia uguo nyumbitwo na nie niki gitumaga tugie na haro na maundu maingi megie mbeca na authority no twakinya gukoma tuya maguru iguru ukaigua wega kana ugaikarira ona kono wa guikaragira nduri hindi wite kwiciragia he kindu kuingiria mundu rume ni menya ni waraingirwo na twakinya gucia tutinegenaga tukwa ihumia kenda twina mbia kana tutari uguo ukihota kuhota kwikira ta mutumia wige handu kategori yaku na witikia atiriri nie ndi muthamaki haha ndi I am in charge ta mutumia na ndira compete na mundu rume ni ne vile kire kase kale akawa wate what a man can do a woman can do better it's a lie I don't want to do anything mundu rume areka tondu I am happy as a woman niki tondu je ma value ya mutumia niki mohoti ma mutumia ni mariku kogwo utangimenya mohoti ma mutumia ndukihota kwiyenda ona ukiragwa wende urigo ni kindirenda na mutumia ni wako huthirwa uru mutumia ni toho mutumia ni wako nyararwo ni mundu rume bla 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 ogwo ri kila mutumia arabatara kwamba gwika ni kumenya ati mutumia ni kindu kia goro o uria mundu rume ari kindu kia goro na itiratukana na itiracindana na itirarwa nigetha uikare ofisi yaku yuria ati mutumia ni kuga atia mutumia ni kwenyihia ni kuramata mucii ni kurora muthuri ni gwika maundu maya oko mutumia ni rigwa hinya muno kuruga ari tori kuria atumia mena thina ucio wako ni ndikumurugira akonyumagira nake moira nake ni ngire riko aruge ngeu yatiriri ni kuria authority ikirite mwaka mugima 365 days mundu rume kuingiraga akaria kire ucagurire ndari ya complain ndari alega ndari agakuria wanda kwiraga ruge kina urugaga goka karia atekwirike goka kuria ni kuri authority ikirite yo utakira authority ikirite muthuri gukwiraga gwikira ki akiri ukwena ngwihokeire muturire wakwa na ronyinuka goro muthenyo hetuka kuria guothe goko exactly na ni ruga ati ndakwendete ndaragutia uguo nguga atiri ndawa itu atumia na kihonia kia mutumia ni kwamba kwimenya
na wiyende wende kiu wamenya ndungienda kindu utoi wambe wimenye na wiyende gitumi kia online business tha ici niki to kwina video kwina mbica ndungija ni Karo Grace nina kia turenda gukwenderia kihana atia ndikomba gukwenderia gugutumira wendo ma mbeca ndume thogora ni maitho na kuhutia uguo nigetha wi value you have to know what you have tuni de Grace Destiny ni njui mohoti makwa ta mutumia maria njui muthi ngihinga maitho guo unjite thaita cio tuko nigukwira I am powerful in this and this is something that my man cannot get anywhere else. Amen. Ugifati kumenya uguo na to nginya ko ni kuya kuguru kaiga haria wakona kwa gukinya ni ndikatake haha no ni njui ngikara aigue wega na ni njui uri ngimweka makiria ma sex ni njui no ndimu support ni njui no ndimuhe hinya wa kumwira mundu wakwa wi wa nguvu hindu we haria thi akomete flat akomerwo ni thi yothe ndimu you know what you are the greatest na ndimurikanie matatu mana arekite haria mbere that's my power as a woman and njui ni rikiheo kiu what do you have as a woman niki uri ni kuruga rugaga wega ni muthiire waku gucagiria muthuri guo ni uthaka waku ndumenye wa umenya weyende ni undu wa raini yo wamenya tondu utari raini wamenya ndukwenda kindu kiu you cannot love nothing uguo know yourself love that kiu wamenya kiende wosa wacoka wakienda ri ikara thi horeire ti akugiriria ti utiro gipare mbere ya muthuri guo ino ni njikaga gata ni wisdom kira na kio haha ni ekugira ona thio uguo athiururuke ndeka ya muthia kiu atarona naku ukona kio umenyete atakuja. Okay, Anita nayo ngiheo chance ungiarie horo wake ni ngira atumia atiriri ma maintain boundaries tondu atumia aige matio kuga no hara hafati kugwo no ukora mutumia ni eroka undu no akona atiriri agoyo ni arangenia anga haha ni nguteithika ukora mutumia nauga yes hara hatakwagirire mutumia o wothe ungimenya umenya hara ufati kuga no na hara ufati kuga yes gutire hindi ukaigwa ukihutherwo uru gutire hindi ukaigwa ukihutherwo uru ti tondu nwekirwo ka favor kanini ka muthenya umwe ukariganwo ni maundu mana gwikikira miaka 3 ihitukite yes gagatuma u accept undu nginya we warikia kuwika wiyuragia is it me was I supposed to do that koguo mutumia o wothe maintain boundaries. Number 2 kwenda na kwenda tugothie mucene na atumia tidai ku ifanda-ini na atumia mukiheana mucene ugage ni ndogire ndikahe stress ndetidana atumia ngehe mucene kwenda ni kumenya what is your goal and what is your purpose urenda gutwika o mutorere-ini waciaritwo utwike mwana ucoke uhike utwike mutumia uthikwo ukue uthikwo he kindu ngirehera bururi he kindu ngirehera family yaku he kindu ungirera ciana ciaku imenyage atiriri we learned this from my mother tondu ciana nyingi iria murona ciana igituka so broken ni kurerwo kumana na muthingi wa atumia very broken koguo mwana ucio urakora I'm so broken because my mother is broken ndirari na kesi ya mutumia njirage atiriri ndumagira mwana wakwa agacokia mbeca no acokagia mbeca niki tondu aroraga mami ni kwihinyaniriria ehinyaniriria muno andumira magana maya matano leke ndimucokerie ni no hote kuhaso tondu atumia ingi murekora mwi kihiko-ini kihiko kiu gia kuhingiire destiny yaku no wahikire no wakinyire kugwetereirie ogukua uthikwo we ukimada ya mamu wanyu tondu kiugo kia Ngai kiugaga ni ndakui the Bible says ndakui utari wo boda-ini ya mamu wanyu ukiakombo in your mother's womb nginya ugikura ni ndakui wariganiro Ngai ni akui hindi ria wahika you had a purpose hindi ria urahoera muthuri waku athereme we wihoyagira atia tondu atumia ingi ukora makiwa oi Ngai rathima muthuri wakwa reke arathimage ahotage kurihira ciana ciakwa school fees we wihoyagira atia ni wihoyagira we urathimo no thereme so kiugo kire ni ngiuga kia mwisho atumia mumenye ku maintain boundaries no menye your purpose yaku ndiari okuhika wongithie ukue yari uhike muteithane na muthuri ucio undu mungiota kurera ciana icio na muhota kurera ciana icio ni uriheagwo gitio we uga ndu heagwo gitio gitire guragwo na kanua kana na mbeca gitio kiguragwo na ciiko iria ureka muthuri akona ni school fees iturariha mutumia ni eka shopping na ni ndariha school fees muthuri cio ndurabatara kumwira ndiaga ni arona atiriri mutumia kwa ni arekirie atia ni aranyitirire tondu purpose ginya yake hiko ni support
mudeithia Ngai ombire muthuri na akimumbira muteithia wake koguo ni ringikwira mutumia wewe uikaraga hau nyumba wetereire uri tumiro 200 wetereire tu muthuri uthire guthukuma umuthi ukire uguo we uri atiriri ona ukire uhoe uri Ngai atiriri kiugo giaku kiugite wari na mubango wakwa itanauma da in my mother's womb what was your plan upon my life wari Ngai uguo ni agukuonia njira. Thank you Carol. Wow. Hey, huku kuliko kithikirire nie ngwenda kwariria mutumia ingenda kwariria mutumia uhana tanie mutumia Ngai ni arathimite na njira ingi tondu ti riu miaka ino turi hena atumia maumaga nja makanjia biashara kwina ungi urathie hena wira arutaga na gathia gahana ni arathie athiete iguru agakinya haria Grace Destiny aroiga ati tondu ni umaga ugathie ugatiga muthuri waku riu twi ha kameme utuku ati ukihwaini ukinuka ndukwariria muthuri waku ni uria wi iguru mutumia we wi hau ni urenda gu prosper thiini wa biashara ni urenda gu prosper thiini wa career yaku ni urenda gu prosper in all the areas uririkanage ni ufataraga a blesser murathimi na mugongoni waku mugongoni waku no uri hetwo kiheo kiu iguru riake ni Ngai ni muthuri na no ko hena single mother gutwirorera njire ni itakiri na muthuri thoguo kana muru wa nyukwa kana mundrume murata waku uria mutakomanagia nake ona uria mukomanagia nake no akurathime na no akurehere kirathimo akorwo wi hau na ni urenda gu prosper njira-ini ici ingi ciothe no mwaka unyi o submit to a certain authority iguru ria Ngai uku submit to another authority we ni ugutua itua ria authority yo gu submit ni iriku so kimwitio kiho giukite kia mutumia tondu ni arathimika ni oneka indo cia guku thi ni agia gigatuma ariganirwo ati we ni mutumia akenda kuhanana na mundurume ndenda gukwira ni sorry tondu gutiri hindi ugatwika mundurume na mutumia ombitwo agifatara affection attention appreciation uguthie boss lady utwike boss lady utige wa guthukira andu no hwaini wa kinya uguthie gukoma pirino yaku urirage uikarage we lonely we kana ugaga na gukunja I am an independent woman no way kwina turos tuokire na tundi tunyamu tutu maguraga tu sex toys ugathie warikia kuruta wira uri raruta naguo ugakorwo we lonely tondu mundu mungiara kuhe githuri ukomera gatiri githuri ungikomera so tiga kwihura githuri no menye you need blessers you need your father either your father your brother your someone nacio ndio marathimanaga mutumia wake ria muico uria ngwaria ni mutumia uririkane Ngai ni ari gitumi kiria giatumire ekire nyungu yaku na thiinie matu maku mena ku thiinie kanua gaku kena ku thiinie nyungu yaku ina thiinie na kio kiga kia muthuri gikirutwo na nja angikorwo rithiaga ugikomaga na Kamau na Njoroge na Waithira na andu aria othe ungihota atumia ingi marwarite nginyagia fibroids na PCOS na endometriosis ni tondu marakoma na andu roho wake na roho ndirauga ro spirit ndirauga the soul ni ramenya ndabati gukorwo agikoma na mundu ucio wimenyerere mutumia muno kiria uraithio kitika ari andu aria uretikiria tokiga-ini giaku nginya ngoro-ini yaku maundu macio kuanitie mathaino anganjikire anga kanitha-ini ndekirwo uturaga kuanitie ugutura wi murwaru mutumia so rekia mirigo iyo no tiga gutwika we niwe kuite thi yothe gutiri hindi ugakenera muturire ona wathi heo kindu giothe ugutura ona nguo ya Anita ni njega gukira yaku gutiri kindu giaku kona gikiega na ndukeyitikira uguo rero ni Grace Destiny rekia mirigo iyo na we witikire ati we you are consecrated you are a consecrated being tondu amwe itu turauga ati to muthuri wakwa ni arakomire na ni nguthi na kuunja ugathi ukerehera daimono daimono cigutura cithinagia nyungu yaku the womb and the womb has a memory ukagwatia mwariguo akagwatia ucio ungi mugatura mukuaga the womb iturageriraga periods ciaku citurana ruo uturaga uiguaga ni tondu wa gukoma na andu aria matagirire so wimenyerere muno so uguo acio ni watumia regi uguo ni gwingenda kwira mutumia umuthe. Thank you Chamo eko tuna motania botunege tumunegere mbeca ciake nigetha turikirie mundu hinyire star 420 hash acoka thura kuma box 1 nginya box 6 kera ciringi 99 motani witu nigetha turikiririe we mwega iko muno kwana ati akuria witu utina kauru we mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya nie ndi mwena wa Tetu uria Nyeri riu ni ukuhinyite star 420 hash
nĩ ngũingĩrĩte ho. Wahotana cigana ũmũthĩ? Ndehotanĩra ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 135. Congratulations, we wiki yaku ndĩakĩambĩrĩria wega. Rĩu nĩ yagĩra ĩyo. Ugatie maũndũ maingĩ. Aya, thank you, ndakena mũno no kĩgĩe na hwainĩ mwega na wiki yaku ĩkwagĩrĩre. Thank you na etagwo. Asante sana, thank you so much mũhotani witũ wa mũico ona Sandra mũthenya ũngĩ. Tugie ũhoro mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩgũkinyĩra kũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mwĩroreri wa Kameme thengi mũno nĩ gũikara na ithuĩ, njĩtagwo Caro your health coach kana tata wa mũrĩo. Ũngĩnyenda no ũkore kũrĩa social media handles ciakwa ciothe, njĩtagwo Caro your health coach YouTube, Caro your health coach Facebook, Instagram na kwa TikTok njĩtagwo Caro your health coach _KE. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana RNB, na nĩ ndutaga wĩra na cukuru wĩtagwo IFNHP ũrĩa tũthomithagia ũrĩa ũngĩhũthĩra maũndũ ma kĩmerera kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. RNB tũkoragwo thĩinĩ wa taũni ĩrĩa gũkuhĩrĩirie no mũciĩ mũnene, nduka itũ nene koragwo Thika taũni section 9 harĩa ũtanakinya Chania Tourist Lodge, no nĩ tũkĩrĩ taũni-inĩ icio ingĩ ciothe cikũrukuhĩrĩirie. Ũngĩũka nduka-inĩ itũ ũkoraga indo cia kĩmerera iria ciũmithĩtio na ũndũire witũ cigagũteithĩrĩria kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgakorwo ũgĩteithia ũrĩa ũngĩhota kũrigĩrĩria ona kũhonia mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo. Ũngĩenda gũtũkũrĩra thimũ nĩ 0711 621563 0711 621563 kana 0798 211 068 0798 211 068 kana ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke. nayo cukuru ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo ũngĩthoma online wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, ĩtagwo IFNHP. thiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.ifnhp.com www.ifnhp.com. tukionane kũrĩa YouTube kũrĩa tũkoragwo tũgĩthomithia ũhoro wa sexual and reproductive health na maũndũ ma mĩrĩre na maũndũ ma mĩikaranĩrie. Tugaga atĩrĩrĩ, we get healthy and stay healthy with Caro your health coach. Thank you, asante sana. Thank you, Anita. Na nĩ ũngĩenda kũnjarĩria ni Facebook ni Anita G Ann, YouTube ni Anita G Official, TikTok ni Anita G Official, na ndĩna wabici harĩa Kenyatta Road. Nĩ njaragĩria andũ arĩa marenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, andũ arĩa me kĩhiko-inĩ, andũ mena addiction, whether it is drugs or sexual addiction. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwarĩrio kana gũteithĩka, ũko tũkore hau wabici itũ, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 224456 0723 224456. Wahũrĩra kana ũtũkore hau wabici-inĩ nĩ ũgũteithĩka, nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ maragerera maũndũ maingĩ. Ũngĩkorwo na thĩna wothe ũtũkore hau nĩ ũgũteithĩka. Asante sana. Thank you, Grace Destiny. Grace Destiny marĩtwa makwa nĩ macio kuma social media. Facebook Grace Destiny, YouTube Grace Destiny Official, TikTok Grace Destiny Macharia. Na njuge atĩrĩrĩ, wewe ũrenda kũmenya purpose yaku na nĩ ũrigagwo bata waku nĩ ũrĩkũ wa gũtũra thĩ na wombĩtwo nĩkĩ. Ũrĩra thimũ cio nĩguo ndĩbundithanagia, ĩtagwo School of Purpose, Destiny School of Purpose. Ũkaga wĩ wika ndimĩkĩraga ngurubu ya andũ othe tondũ kĩrĩa kũtigia andũ othe na gũtirĩ andũ matano mahanaine. Ũguo ũkaga wĩ wika tũgabanga na programs na tũgathiĩ na mbere ũguo. Twĩna gĩthomo gĩa singles kana meeting ĩtagwo Singles Day Out. Singles Day Out nayo Valentine's Day harĩa itũra rĩtagwo Old House mwena wa Kinoo nĩ mweri 14. Na nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no woe namba yakwa ũhũrĩre nĩ ũndũ wa more details. Singles Day Out, andũ a couples mathondekagĩrwo dinner hĩndĩ ya Valentine, tũrathondeka ya singles na ithuĩ. Mũndũ wothe araigua single na akorwo wĩkĩrĩte ũraigua totarĩ mũno kuo, hihi wĩ single na ũrĩa gũkũ, we harũrũka gũkũ tondũ nĩ kĩetha inyanya, baithi na saranda ĩmwe no ũguthũke ũcoke gwaku. No nĩ wamba waguthũka ta single, wamba wakenera Valentine, mbeca nĩ nini mũno no ngiri ĩyo o ĩmwe, no nĩ ũkũhũrĩra thimũ niĩ Grace Destiny haha 0724 537 530 0724 537 530. Na ini ya gũthomithia ũhoro wa purpose rĩ, ĩndĩreka mentorship ya ex candidates. Mũndũ wekire form 4 ndaramenya abatiĩ gũthiĩ nakũ, ndoĩ abatiĩ gwĩka kĩ, raini ĩyo ya purpose tereria na namba ĩyo reke ndĩmĩcokere 0724 537 530. Thank you. Na baba itũ Abraham, my small dad, baba mũnini Abraham. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩrorera. I love you so much. So thank you very much kũrĩ rĩothe marathiĩ na mbere magĩtwĩrĩra mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Mama Neema ndakuona ũkĩnjĩra kairĩtu gaku getagwo Neema kaima na birthday mũthenya ũmũthĩ. Happy birthday Neema. Na ũgĩkũre wendetwo nĩ Ngai na wendetwo
nĩ ũtonga na maũndũ mothe makwagĩrĩre mũno mũno tugacokia ngatho cia mwanya mũno arĩa othe matwĩrora tukamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku ninjĩ tagwo Ngũgũ wa Karanja MC ũngĩthiĩ Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kũndũ guothe nĩ Ngũgũ wa Karanja MC ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na wega tigwo na getikagĩrĩ nĩ tũre mũthenya wa Sunday ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na ũgĩe na wiki njega. God bless you and thank you very much. Asante. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We mwega mwiroreri rĩrĩa kũmũcokeria ngatho nĩ kũrũgamana na andũ atũrehaga haha wĩra Ngai akũrathime na kuongere kĩngĩ na kĩngĩ nĩ kwĩrutĩra ciringi yaku 10 rĩaku gĩbaũ gĩaku 100 rĩaku Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Dr. Joseph Mũremi na ũmũthĩ ndĩ mũkenu Kezia tũramũtwara thibitarĩ Tuesday wiki ĩno ĩroka yathi na mbere wega. Ishmael amwe harĩa kĩruga cabaci so nĩ Ishmael kĩruga cabaci nĩ ahonire wĩra ũcio ti wĩra wa Ngai ngagũcokeria ngatho mũno. He mũndũ ana gũkũ kuma West Pokot tagwo Fula nĩ ahonete biũ after major surgery. He mũndũ ũngĩ wa kũrĩa mwanake wa kũrĩa Butula is doing very well after major surgery. Takana tũgakumana gũkũ Hamisi na gũkũ Vihiga nako nĩkarathi na mbere wega. Ngai akũrathime na kuongere kĩngĩ na kĩngĩ na angĩ aingĩ tũthĩtie haha na ndĩmũrehere rũgano rũrĩa ndĩrarĩ na ruo rwa kuma kũrĩa Kiambu kũrĩa hakuhĩ hau thutha ha Kenyatta Gatũndũ na kana gaka tũthiĩ na mbere kũrũgama nako na nginya family tũthiĩ na mbere kũrũgama nayo. Nĩ ndĩrathire nginya the next step ndĩrona nginya ciana ici tondũ ena kana kangĩ ena twana tũngĩ twĩrĩ tũthiĩ na mbere ena kana kangĩ kamwe I mean na nĩkenda nginya gũsupport thukuru ndaugire no nginya ni extend that hand Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũrũgama na Paulo mamwetaga Paulo thengia wa gũciarwo na wathe nĩ atũraga na kĩgirĩko kĩnene kĩa ndwari na ruo. Mũciĩ ũyũ ũtũraga na kĩeha, ruo na maithori mũno mũno harĩ nyina wa Paulo nĩ kuona mwana wake ena ruo. Niko na stress ya huyu mtoto. Hata tena akifikiria sasa mimi naanguka. Lakini mimi naomba tu neema, tumani nefika na Paulo, neema ya Mungu. Na ni nguvu za Mungu. Na Mungu wako na sababu ya kunipa huyo Paulo. So umesema saa zingine chakula kikosa unampea maji peke yake? Sometimes nampea maji peke yake. Sasa kama hakuna kitu ya kukula anafanya nini? Huyu mtoto analia. Hakuna chakula, bwana ana kazi. Bwana anaenda tu Katonda anarudi. Kuangalia tu kibarua. Anaenda anarudi. Na sometimes akiona pesa ni pombe na kunywa yote. Na tuna kitu hata kwa nyumba. Unapea mtoto maji? Na mimi naona nakata. Unamweka maji? Sasa nafanya nini? Analala na hiyo maji. Nachemsha, bado tu nichemshe mama nampe. Napea tu mtoto na naambia wakati napea mtoto maji naambia Mungu nione tu. Ni wakati sasa naondokea hata niende kwa rafiki naambia rafiki nisaidie. Hata nipeko hata kitu ya kupikia nini? Paulo. Nasema hata mtu hata ananichotea hata unga ya uji santa. Jo nikuja nipikie mtoto. Hata akikunywa uji sometime hata analala hivi. Mimi sina hata kitu ya Mungu. Na sasa unajifungia kwa hiyo nyumba yako unalia saa zingine peke yako? Unalianga peke yako juu hizi mashida? Sindi. Sasa najua mimi ndio mama watoto. Wewe ndio utawashughulikia. Mimi ndio mama watoto. Sasa najua mimi ndio nafanya niangalie watoto. Na unaona hata
kama kweli hakika, kama ni mtu mwingine sake ati hata Bwana huyu mtoto aende. Lakini mimi naambia Mungu nipe neema nilea hatoto. Na uko na sababu ya kunipa Paulo. Na uko na sababu ya kunipa tu Paulo. Musa ni mtu wa pombe. Sasa nashindwa nafanya nini? Mimi naomba tu neema. Naambia Mungu sitoki. Mimi nakaa. Nitakaa tu. Mungu mwenyewe hata wakati ananiambia angatoka uende, hata huwa natamani hata kuachia Bwana hao watoto niende, lakini mimi nasema Paulo wangu nini, siwezi hata Paulo, maana hata Paulo ni neema ya Mungu na Paulo ni malaika wa Mungu na Mungu ako na sababu ya kunipa huyu Paulo. Mimi nang'ang'ana tu na Paulo. Hata kitu ya kula ni shida. Nyumba sina. Mimi sina kitu yoyote. Mimi sina kitu yoyote. Hata biashara mimi sinanga. Unaona? Mimi nakaa tu hivi nyumbani. Sasa kama sai, msaa kucha sai amelewa. Akucha ana. Unaona hata mimi sinanga hata kitu ya kula. Hata tu niende tena niongeko na rafiki yangu na mwambie Epuso nitumia hata 200. Na hiyo kazi ingine ya kimwanaume mzee anafanya, hii ingine ya kitanda afanyi pia yote. afanyi. Mtu wa pombe kina wakati Pia afanyi. sasa. Mimi unajua hata Waluya ukicheza na Mluya anakuachia watoto. Kwetu hatupepi watoto. Huku kwenyu ndio mnapepa. Aki Western atupepi. Na mimi nasema tu watu tu nilee watoto wangu. Na watu wanasemanga aje kuhusu mtoto wako? Watu wa marafiki wakiona mtoto, watu wa familia, marafiki wa huku, watu pale kwa stage, wanasemanga aje wakiona mtoto wako? Hapana, wakiona hata huyo mtoto anastuka. Kai, wa Paulo, huyu ni mtoto kai. Aki mnafanana. Lakini wewe omba tu Mungu akusaidie. Alafu hata wananulisa, unawe mama unaenda kanisa wapi? Hii miaka yote umekaa na huyo Paulo. Na hata wananiambianga ni kama mimi wewe nikeua. Na hata wewe unachifanya tu najua kunena. Suwe. Mimi nasema siwezi uwe. Hii ni baraka ya Mungu. Baraka. Siwezi uwe mtoto wangu. Hata mimi nitakusupport na kuambia usiue mtoto. Pia atakuwa baraka kwa maisha yako. Kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi wanao. Hata leo uko kwa TV. Umekuwa kwa TV because ya mtoto. Kwa watu wengine hawajakuwa kwa TV. So hii nawe kuwa kwa TV itakuwa baraka kwa maisha yako, kwa Paulo na kwa familia yako. Sawa, usiue mtoto. Ile siku Mungu atafika atamchukua. Sawa. Ukimalizia utawaambiaje wa kusupport? Utawaambiaje wasimame na wewe? Utawaambiaje? Nitawaambia umenisaidia sana na umenitoa mbali. Naye Mungu akuongeze baraka kubwa. Asante. Na hata nikienda kanisani mimi nakuombea tu maombi mengi. Na naambia Mungu asimame tu na wewe. Asante. Hamarĩtwa njĩtagwo Ruthi Njũkwa Macharia. Gwitũ nĩ kwa ndege, no wĩra ndutagĩra Gatundu biacara. Nyendagia ngũbia na thogithi, no tene ndendagia iratũ ngĩcenjia wĩra kũringana na korona yoka. Nĩ nyendagia tũmatunda hau bara, nĩ nyendagia mĩkorobia, tũmarigũ ũguo, handũ hetwo ha kũiga handũ nja. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ okire na akĩngora na tũkĩaria mũno, o ta arata, tũkĩmenyana o ta andũ a biacara. Tukiaria niguo anjirire ni akoragwo na kana kau ni gatikoragwo ge biu ni gakona tumathina tuingi. Ngimwira muthenya umwe akandehera kana kau ndiko riria okire nako ona ndiahotire gukara. Ni ndaririre muno
ndangĩrigwo gwĩka atĩa tondũ ndiarĩ na ũhoti. Nĩndarĩrire mũno no ngĩrigwo nguga atĩa. Ngai nĩandeithirie tu ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩamwĩkire. Nĩguo twaria tũgĩikara ngĩmũria arutaga wĩra ũrĩkũ, akĩnjĩra ndarĩ wĩra arutaga, no mũthenya ũmwe nĩarindaga tũmarigũ. Ngĩmwĩra arindage tũmarigũ akandehera ngamũgũrĩra, nona tũmavocado agoka natuo ngamũgũrĩra, akona kĩndũ gĩa kũgũrĩra mwana iria. No nĩathĩnĩkĩte mũno tondũ rĩngĩ okaga ihenya akendia agacoka akainũka akanjĩra oka kũhe mwana irio. Ndamũria mwana ũcio arĩaga atĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ andeheire ndamwona ndonaga kanua gakĩingĩte gũkũ, akĩnjĩra amũheagĩra haha handũ hakoragwo na irio.